Gatagatĩ Rĩu ngoro-inĩ yaku karacunjura karacunjura ta karinda. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, gako gĩthecwo rĩ, handũ ha karutwo nĩ kũhetwo. Rĩu nĩ ũrarehe bunjo. Ah, ah. Hapana. Mimi sitatolea mtoto nguo. Ĩrĩ o ndagĩtarĩ kĩrũthia rĩ, Eh. nake nĩ akũrire, nake nĩ akũrire. Eh. Rĩu ndarutaga wĩra thibitarĩ, Eh. no ũngĩ insist ũthiĩ kũrĩ we mũciĩ rĩ, Eh. egũkũhe ndawa. Eh. No Eh. ndĩtĩmĩra kariũa. Ndĩtiga ndamuonera kariũa kau kana agĩũke ahũre kana ahũre magũrũ arĩ we oke. Na rĩu nĩ watuĩkire mũrwaru gĩthĩrani. Ũrerwo atĩ, ũroria atĩrĩrĩ, nataka ile daktari huwa anatibu mimi. Ukerwo eh, ũcio arĩ maternity leave. Wacha akuje na hiyo mtoto, lazima akuje tibu mimi. Mwana ndagĩrĩire gũkũ. Eh, nitasikia yeye mtoto yeye naendelea tibu mimi. Bali No, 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 ndaiga atĩrĩrĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, kĩhe medicine. Wenda mĩthaiga, wenda tabureti, ũreciria nĩyo ĩtagwo medicine. Ndĩrenda medicine, give me oral. Atĩ ndagĩtarĩ, atĩrĩrĩ, my patient, na medicine ĩno ndakũhe rĩ, ndũkanyue njohi. Come on. Come on. Nĩũnyuĩte njohi mĩaka igana? Ta caria hau andĩka no akoho, caria no ũtige akoho. Niĩ ndĩna ũthoni Saturday. Ona gĩtũmi gĩa gũka gũkũ nĩgetha Saturday ngorwo na mayũ. Kũnjĩra no akoho nĩ kuga ũru. Juma muothi wa irimũ nĩ aroka. Nĩaroka, nĩ ararehe indo. Na niĩ ĩyo nditĩra. Na nĩ ndĩrenda kũrũma mĩrigo. Anybody we won't fight you. Kĩndũ hihi ũngĩnjĩra ndikahutie mũthenya ũcio no ngarwara. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mani nĩ ndaregire nginya kũgũra nyina irimũ. Rĩu ũthoni wa wairimũ nĩ kĩagararu. No hakuna. Lazima ninywe. Gũciara mwana wakwa niĩ. Although I know by all the rights, Agĩkũyũ na Mumbi, rũrũ no ũkorwo nĩ rũracio rwa mũico. And you don't need to get me to. Ndirona ngĩtuĩkania rũngĩ ũguo ndiũtinda ũkĩandĩkithia hau no akoho tokĩo kĩngĩrĩa mũndũ. I will be running to you, running, running, running. Andĩkĩra ndagĩtarĩ, andĩka hau, andĩka hau. Nĩngũkoma. Ũkwenda atĩa mũthuri? Nĩngũkoma. Nĩngũkoma thibitarĩ. My wife eciragia ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩrara. Andĩka hau ngũrĩhĩrwo nĩ SHA. Aca mũtheca, mũtheca ndĩraruta wĩra. Gũkũ tũtioyaga. Tũtioyaga SHA. Okay, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. We andĩka hau gũkoma, ndĩrenda mũtumia ararĩ akĩnjetha. Wani arabu wodi rĩ, wandimitwo rĩ, wodi ũrenda ingatwo ciana. No ndikuona nĩ ihĩ ngĩtahĩka. Eheria ciana icio harĩa, twara private wing. I want a cubicle. Wenda karumu gaku wĩ wika, maina ũrarĩhĩrwo nĩ SHA. SHA ĩrĩhaga general ward. Na ndũkaere mũndũ ake anyone itaugĩte anyone. Nataka kutesa mke wangu gũkũ, ndĩronagwo nĩ mũhiki ũrĩa wakwa. Abu kũu rĩ, abu kũu rĩ, wandimitwo rĩ, ndwenda gwĩkĩra kũngũrũ wa thibitarĩ, ndwenda kũruta tũkuo tũrĩa twĩ Twa thĩinĩ, thĩinĩ. wenda gũkoma na mĩgutho yaku. No I sleep with Genie. No, me, I don't do that. Ũrahe night dress twĩka ko kahana ka dress. Ũrahe night dress ta mũtumia. Arĩ kaũndũ gacemanagia na thutha. Nĩ access ya cindano. Ĩ, nĩgetha Nĩgetha ũthecwo ũkaguũrio. na raithi. I'll be a soldier for Ĩyo you. ndũgatinde. I'm getting Ndũĩ, ndũĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ogĩ mũno. Ehe. Gakuo kau tiga gacemithanagia na thutha ũmenye ũgĩthecwo rĩ. Ndũĩ kangĩhetagwo gothe ũũ. Ũkerwo kanyitĩre haha igũrũ. Kanyitĩre Na kareru. Na kareru. Nĩgetha anybody we won't fight you. Nĩgetha ũcũthie mũrigo ũkĩingĩra. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ ogĩ. Kahingũragwo hanyinyi. Gakang'eũrwo. Gakang'eũrwo. Ona ndũbatara hothe. Wethamagio o harĩa tu ũrendwo. Ũkorio asubuhi ulidungwa saidi gani? Ugai. Ringine. Unua hiyo ingine. Na- Na ndaiga atĩrĩrĩ. Ndaiga atĩrĩrĩ. Niĩ ndirĩ ndatimbũndi mũtinde mũgĩceca. And you don't need Nĩ to. mũracũkia hekarũ na marima. I'll be right beside you in anything that you do. Arabu gakoma rĩ, gakoma rĩ, mĩrĩre ya thibitarĩ ti mĩega. Thibitarĩ kũrĩagwo kamande. Ndagĩtarĩ, mwambe mũnjethere ndũndĩro. Better come, they already know. I'll be right beside you. Ndikũrĩa mboco icio ta mũceire. They don't know. No, no, no. Na mũkahe cũrũ haha ta kĩrui. No, ndaiga atĩrĩrĩ. I'll be so Ndikareherwo kamande kau rĩngĩ. Ndigũkarĩa. Ndaiga atĩrĩrĩ. Ndirĩ iria ndĩraikũrũkia niĩ. Nĩ ndeherwo ngerima. and you don't need to go. Nĩ ndũndĩrwo thakame. Ndĩrenda ndũndĩro. Anything that you Ndũndĩro njega. Nĩ kũrĩa mairio macio mwagĩra mũndũ gũkũ atĩ mboga. Mboga ndũhu. Ndĩe mboga. Ndĩe mboga mũciĩ na ndĩe gũkũ thibitarĩ. Na mũtikanere matunda macio mwehagĩra mũndũ atĩ po. Mũcere. Ndĩ Mũcere ndikũrĩa. Ndĩrarĩa mũcere ndĩ nyoni. Mũrona hana kuerea kuerea. beside you. Like the wall of Jericho. Ndeherwo. Ndeherwo ngima ya mũhĩa. They don't Na mataha. Itaha. Na ngũmba ya marigũ. Akorwo nĩ matunda mũtikanere ibo icio cia rũngũ. Ndikũrĩa. Ndikũrĩa apple cia colonizer. Kũrĩa ibo cia colonizer. Ũkwenda atĩa mũthuri? Ndĩrenda itunda rĩtagwo nyonyonga anybody na cina mbirũ. Better come, they already know. Niĩ nĩ I'll be mũthuri. right Nĩ beside you. mũthuri niĩ. Ndeherwo haha nyonyonga na mbirũ. Na kuoneka ngũyũ ngũicĩrio igĩrĩ. Arerwo cai rĩ ũkarega atĩ ndĩrona ndũkũherwo cai gĩkombe ũrutĩrwo mũratina mbagi-inĩ no nĩ ndutĩrwo rũhĩa nyuaga na rũhĩa niĩ Nengera rũhĩa rũu. niĩ ndirĩ kĩhĩ Nengera rũhĩa ndirĩ kĩhĩ. I'll be right Nyua na rũhĩa. beside you. Like the wall of Rĩu mũthee nĩ ũgakĩhona. Tiga ũhoro wa kũhona gũkua no mũhaka tũgakua. Nĩ njigua wega thikũ cia mũico. Hau andũ arĩa angĩ makomete rĩ, andũ arĩa angĩ othe makomete na ũkahorio thitima nĩ ũtukũ gatagatĩ, ũkambĩrĩria kũina gũkua gũkĩa no mũhaka tũgakua. Hau arĩa angĩ magĩakĩrio, arĩa angĩ magĩakĩrio hita cia ici arĩa arĩa rũthingo-inĩ rĩ, ũkaigua gatee kaugĩte atĩrĩrĩ, ndigua ta nyamũ cia mũcũngũ njakĩrio boi o harĩa nja wa hondi. Anybody Ndĩrenda boi nĩ ngumbĩka ngwacĩ igĩrĩ, nyumbĩke ngwacĩ igĩrĩ nĩcio ngegagũra rũcinĩ. They don't know, they don't know. They don't know what's going on. Thiĩ ndũkaracemania na macini ĩhutĩtie mũthũngũ. So my baby boo, I'll be a soldier for you, kung fu. You should know. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Wandire gũkagwo raũndi. And you Wandire gũkagwo raũndi nĩ ahunjia. Magĩikagĩria andũ maguta. Magoka makĩhakaga andũ maguta. Nginya marĩa maikagio na kanyamũ Ĩni. kamũrinja aminjũkĩrwo akoiga atĩrĩrĩ, hakuna. Nĩ mwarĩkia ma gĩkristo, rorai na gũkũ tũhoe Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai wa Kĩrĩthirũirũ, ugai cai arwaru, ugai cai. Ĩĩ, na ũrenda mani ũrenda wondi yario Gĩkũyũ. Anybody Better come Mwĩ down. Kenyatta. Nĩ wondi ya andũ othe mwĩ Kenyatta, ũrenda wondi yario Gĩkũyũ atĩ nginya kũhoywo na Gĩkũyũ. Rĩu nĩ ũrakania mũndũ aria Gĩthweri. They don't know No we wĩ ngombo when I get ndũĩ rũthiomi rwaku. I'll be, Ũkombo wa tũhũ, a slave. I'm getting better, Ngũririkana ngũririkana wega Ngũgĩ wa Thiong'o, professor. and you don't need to. Ndauga ũhurũkĩte rĩu nĩgetha ũtonye ũndũire-inĩ wega rĩ ũmamĩte Agathiĩ kwĩ ngomi. Agagĩtũtiga ithuĩ twĩ ngomi njigũ. You are a slave. Arĩ ne wondi. They already know. I'll be right. Iria rĩa mbagiti. Tondũ arĩ wondi ũka. Niĩ ngũkamĩrwo ngaruti. Ĩyo nĩ ndũ. Nĩ ng'ombe yake ĩtagwo ngaruci. Ni flow fulani na TJ Uno. Twaruta wĩra mwathani akarathima nginya makauga nĩ hinya wa ngoma tondũ twĩ wĩra thaa iria o metoro nĩ indo tũretha tũtionaga gatoro nyĩmbo ciakwa maracigua ta coro nyandĩkagĩra rĩa matarĩ makoro waigua ndakũnogia njeherera niĩ ndingĩringĩrĩria maũndũ ma ngoro njakanaga kwĩ riũa kana heho nyihia mehemehe tũtiendete ndeto kuma gĩcagi niĩ ndiumĩte ngeto no nginya njiguĩkane nginya soweto nyendete ciothe nginya muomboko cia gĩkũyũ itikoragwo mũmboeko tũtihoreraga handũ hamwe twĩ haha na harĩa ta mũgũrũki thoko gĩkũyũ gũtirĩ ũngĩ ndĩ mbere acio maracindana mere mwanake mekuo ta materere gũtingĩoneka no ngĩtake ndiendete ageni ndũkanjerere no ngĩũka ũnjage ndũkanjeterere mĩraini nguĩte na kĩondo ndũkauge wĩ mũru ũtũme ngũthekerere akorwo ti mbeca kaba njage no nginya niĩ nginye bei kaba hare akorwo nĩ bĩa kaba ngate bata kairĩtu gakinye kwa mwanake hakinya ciringi ndũgathake wĩna jeshi ĩno mĩena ĩno ndũkamake ndũgũ itũ na mũmbi ĩratũmire mĩbango itũ na njoki ĩharagane. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Rapu ya thikũ cirakurutũka ĩroke hana atĩ kukuruka karaturuma katara thubu na karara no boka harĩ ithuĩ nĩguo kũigua atĩ thukuru thakara harĩa andũ mekũrwo nĩ ũhoro mekuga tũragamba atĩ tagũrũki maromenya rũrũ nĩ rũthiomi rũgoro ta ngũrũdi tũkuanĩte na ndemo ciothe nginya gathũrũbi tumĩte kũraihu magũrũti makũhangĩrwo kana kuohererwo na mbũrũti macuruti kĩndũ tũngĩhakwo marũrũti kĩndũ merirĩria tũĩ atĩ gwathĩka magĩtũtheka tũgĩtararĩka ndeto itararĩka no nĩ tũrarega maũndũ mothe yo nĩmo twatigĩire ang'oroti no rĩu wetereire nĩ ndĩrakoma nĩ ndiragoma nĩ ndirahũma nĩ niĩ ndebetaga nginya ngoma kona ta ndĩna ngoma nĩ ciugo cigana na ndacihagĩra gũtirĩ hatari tegwĩtwo hatari ndini na battery ndĩ cia military ndiũkĩte na tari ũndũ ndĩnjambeire kindĩrĩkĩte ndingĩtoga njeri FLOW ndĩ mũthingu mũno hatarĩ batĩrĩ okire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Nyĩmbo ciakwa cicama ta cungutu cia wĩichapĩte ta ibatirĩ na gutu wĩhang'ĩre tondũ othe nĩ mahuru warehe wanoga kũrwo makaburu twĩ marima tha ciothe ta gaturu tũgetha cia kũgũra ng'ũndũ kamuru andũ arĩa angĩ magĩtania kanuthu twĩtagia ngima tũmaranaga thubu kira kũndũ ndambĩte ta fununu kuma kũrĩ niĩ ndũngĩona ndururu nĩ niĩ nguru ndiaragia na kurutu waigua wĩ mũru mwanake thubutu flow so easy ta buku nduma ndĩra maroga nginya itarĩ vundu rega kũrĩha wĩkĩrwo manundu ring the alarm tondũ nĩ kũmundu. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. Tokire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ Tũhĩgĩte ta magathĩ a na kĩaya ngĩ no ndarĩ. TJ Uno matirwo a flow fulani Hĩgĩte nĩ ithuĩ narĩ. na kĩaya Nĩ ithuĩ narĩ nĩ kuga atĩa sisi ndio moto. Oh. Bana. Narĩ ni moto. Narĩ ni moto. Bana. Naguo marauga nĩo mwaki. Uno Marakinya ndagĩka 9 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio mũno. Nĩ kwega mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Wĩtagwo Mary Michael. Karathima nginya Ĩ bana. Salimika sana. Sema nkusalimu. Toro nĩ indo Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rachel Jenga. maracigua Ate anasema ni kusalimu. tarĩ mako Na no ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kĩhĩka. njaka Ĩ Kĩhĩka. heho nyihia Ndagĩthĩka mũno. Kĩhĩka wa waya rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kombira. njiguĩka Eh, nĩ injinia wa waya. ciothe nginya Eh, anjĩrie ngũgeithie mũno. tũtihoreraga Ĩĩ. Na nĩ wacoka wageithio Ehe. arĩ mũndũ wĩtagwo Kũng'wa Hapa Bakers. Oh, Kũng'wa Hapa Bakers. Ĩĩ bana. Akoragwo kũ nake Kũng'wa? Akoragwo kũrĩa Limuru taũni. Okay. Metagwo wana Hapa Bakers Limuru. Hapa Bakers. Aingĩ no agĩtongoragia rĩrĩ kanitha wa AIC Oh. akũrĩa wĩtagwo Karanji. Ehe. Ĩĩ bana. Ũguo ũcio tũngĩkũmbanĩra nake rĩ, Ĩĩ. no tũgũtware. Mũhĩtĩrĩrie No kũ? tũkũhĩtĩrĩria na tũtigĩrĩre nĩ waingĩra kanitha. By the way, ndĩreciria kwambĩrĩria rĩrĩ. Ehe. Na ũnjie kana no ũsupport. Because it is a good initiative. Ndĩreciria twambie mass recruitment Ya. ya Korino. Oh. To Andũ replace- matuĩke a Korino. Ĩ, tũ replace aya mohorete iremba. Tũtigakĩae gũgĩthira. Ĩĩ gĩkorino gĩtikahuke. Ĩ, Ĩĩ. tũngĩgĩa na mass recruitment tũthiĩ county. Ndikĩohwo niĩ. Ĩni rĩu tuwe No ndigakĩrutĩrwo mĩtaratara. Niĩ nĩ njohwo mũrigo thiage naguo kũrĩa thiaga. Ti nyambie kwĩrwo anga ndigũthiĩ anga atĩa. Nĩ ngũgũbanga we. Ĩĩ. We nĩ niĩ ngũgũbanga. Ehe. No twambie mass recruitment. Ĩĩ. Tũkahunjĩria andũ tũgatigĩrĩra nĩ moha iremba na ĩkorwo rĩu ĩrĩ serious. Ehe. Twambie kaunti ya gũkũ Nairobi. Ehe. Tũthiĩ ta Murang'a Murang'a nĩ ĩyo na Murang'a nĩ marutangĩte iremba tũthiĩ Naikuru ũguo ũguo tũthiĩ taũni-inĩ na tũkorwo na kĩgĩna kĩa mass recruitment tũkahunjĩria andũ tũkamera wega wa kanitha ya Gĩkũrinũ tũkamoha iremba. Ĩĩ. No that one I would support you. See, we do that. mwathani Mekuohwo itambaya cia rangi ũrĩkũ? Tũkũmoha ta kĩa white. O ta kĩa white. No rĩu ũmenye we waingĩra rĩu ũkĩmenye no nginya mũkĩambĩrĩrie we na nyina wa irimũ na wa irimũ na kau kangĩ getagwo Acera. wacera na rĩu mamu wanyu. Acio mambe mohe. Acio no nginya mohe. O mũndũ na nyũmba yake. Mũndũ na nyũmba yake. Ĩ, nyũmba no ĩreme. Ũrake rĩu rĩ Korwo nĩ mũndũ kĩũmbe nyũmba yũkage thutha mũtheri rĩ. Aca ũkũhota gũconvince mũndũ wa Naikuru atĩa na nĩ ũremetwo nĩ gũconvince nyina wa irimũ rĩu ona hau nĩ tũkũbĩrwo. Ĩĩ. Ĩ, ũremetwo nĩ gwaku ũremetwo nĩ kwambia Jerusalemu ũthira gũkũ kwene twambie na nyina wa irimũ na twana twake na mamu wanyu. Ehe. Ĩ, rĩu tũcoe tumagare Na mathiaga kanitha iria mathiaga ka macenjie. Hĩndĩ ĩno ya mass recruitment no twambe Tondũ macenjie. magĩthiaga gwa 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 bithi. No mambe macenjie. Ĩ. No ngũnyite mbaru no wĩra ũcio nĩ mũingĩ. Nĩkĩo Wĩra nawe mũnini nĩkĩo gĩthemba nawe kĩu. ndĩrenda support yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. I would support you however kũiguithia andũ wairimũ no ohwo ona wacera othe no mohwo acio tondũ matirorio acio no kũrutĩrwo mĩkana ya kwaga kũruta kana kanini nĩ keragwo gatikarute. Ĩni gatingĩkĩrekwo atĩ karutage ũrĩa kenda tikaigua rũnũnũ ũrĩkũ gakaruta. Gagacomora marĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ megũgĩtĩkĩra hau. Ti oro na gwĩtĩkĩra ĩtikĩo ndĩragĩ kũbatara mũthuri. Kana kohagwo kĩremba gĩa ka mĩaka igana. Gaciaragwo nakĩo mũthenya ũcio gaciarwo kabataraga kĩrare mũtwe. Niĩ gĩakwa ndaciarwo kĩaraire mũtwe. Waraire wĩ mũthae. Mũthenya ũcio. Karũriri kana marĩ ya kuoha. Kĩremba. No mũndũ angambagĩrĩria kuoha kuoha ũũ kuma rĩu arua. Aca nĩ harĩ ũkũmenyera kuoha. It has nothing to do Oh, with irrespective ya ũrĩa wĩigana. Ĩĩ. Oh, tondũ otherwise rĩ ona kana iria twakorwo nacio ciarĩ irembara nĩ ciarutire. Zebe. Rĩu acio nĩo ndĩrenda rĩu. Zebe rĩ. Rĩu ũngĩndeithĩrĩria gũcokereria mũndũ ta Zebe rĩ. Maharũkagia gakĩrĩa gakobia karĩa kandĩkĩtwo Israel. Arĩa merega kũhurunjũka mena mũikia. Rĩu tũngĩcokia Zebe na mũikia rĩ na rĩu nyina irimũ na twana twake rĩ nawe rĩ ona rĩ ndĩ twekĩra andũ atandatũ ĩyo nĩ mass. Twathiĩte gũthara na ngima. Tũstory ta tũu rĩu nĩtuo tũ discourage-aga. Kona ndigane nawe. Wathiĩte rĩrĩ twĩngenia twĩngenia rĩ, mũikia rĩ marĩ form 4, ithuĩ twĩ form 3. Mũikia rĩu nĩ mũkũrinũ. Nĩ mũkũrinũ mena cepe. Kĩndũ tũ Tũgĩthara na ngima rĩ. Ndiĩ na ũtheka nĩ tondũ ndĩratheka with reservations. Rĩu ĩ thaburia ya ngima ĩkiumio na nja, ĩkiumio na nja tũmĩkerũre thaburia rĩu ya ngima. Akarathima nginya makauga nĩ Yaumio na gũkũ nja tũrĩ rĩ. iria o metoro nĩ indo. Ithuĩ rĩ, ngima rĩ, rĩu harĩ na onda onda hanini hakĩrwo atĩ mũndũ oe kamwe ndwĩhega. No nĩ mũrĩte already. Ĩ, na tũkaigania. Rĩu nĩ rĩu nĩ Ĩno rĩu nĩ kwĩyongerera. revenge. Ĩĩ. Nĩ revenge, ithuĩ twaciĩtaga revenge twĩngenia, rĩu nĩ revenge tũreka. Tũgĩthiĩ revenge rĩ, ngima rĩ ĩkiumio na nja, ĩkaumio na nja hua, na mboco hĩa cikaumio na nja. Gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Wanjikũ, Wanjikũ nĩwe warugaga. Wanjikũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ngima ĩno rĩ, mũndũ oe kamwe kamwe to mũrĩ o aingĩ, rĩu tũrĩ aingĩ arĩa matigĩtwo na thutha, acio angĩ othe nĩ mathire. Rĩu hatwĩga crowd kandũ ta 60. Mũndũ ta 60 cia form 3 na cia form 4. O, aya angĩ marĩte na magathiĩ. Thukuru ng'ima nĩ ũrĩte ona ithuĩ. No rĩu ngima nĩ ciatigara nyingĩ. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, nĩ kũingatanirwo. Alia. Nĩ kũingatanirwo nĩ bithi. No kitchen ndiuma na notification ĩrĩkũ Atĩ nĩ gũkũingatanwo. Ĩĩ, for that reason rĩ, mũndũ agĩthiĩ kũrĩa ngima rĩ, agĩkĩragĩrwo tũpici twĩrĩ, no marĩ gekĩragwo o kamwe ũguo na kanyamũ kega kabloko. Rĩu mũndũ ekagĩrĩrwo twĩrĩ, andũ magĩthiĩ, hakuna watu wengine. He, ici njogu nĩ ciatigara, ũcio etagwo njogu ũrĩa marugaga na Wanjikũ, njogu ici nĩ ciatigara nyingĩ mũno ĩ. Aya nĩ moerwo ĩ, kujeni agĩtwo imũndũ cithi cikoe thaburia nĩ nene ĩkinyĩte hau he goco ĩgoka o ũguo ĩigana haha othe. Tũkĩrwo atĩ rĩu mũndũ oe kamwe, pieces iria itigarĩte hau rĩ nĩ ta kĩndũ 70 na gĩthukio kĩa maitho, na ithuĩ andũ na gĩthukio kĩa maitho nĩ ta andũ ta 60. Koguo twagĩrĩirwo tuoe kamwe kamwe na hatigare Na bado 10. itigare. Hatigare tũ pieces ta 10. Rĩu rĩ, mũndũ akĩoya kamwe ũũ rĩ, ũkona ũyũ oya kamwe na rĩngĩ anyitĩrĩire kangĩ na haha thĩ ndanagathuca ndanakariba ũũ nĩgetha kana thĩ narĩ gagĩke atĩa. Gatigare. Ngĩona atĩrĩrĩ, andũ aya moya ũũ ta gĩaciumu andũ ta 15 moya Moe ũguo. Ũguo. Acio nĩ andũ 20. Andũ thutha-inĩ, andũ arĩa marĩrigia andũ 40 rĩ, nĩ makwaga. Hoyo ũguo rĩ, hoyo ũguo rĩ, rĩu tũtũ tuma mwena-inĩ rĩ, rĩu tũkĩng'aũka. Ĩ, tũkĩgwa thaburia thĩinĩ pa. He ngĩthira ngĩtara andũ against against tũkima Tũtũ tũrĩa twagwa. twĩthĩ. Ĩ. Ngĩikia itakinyĩrĩi Itakinyĩrĩirwo. Itakinyĩrĩirwo. He onda ĩkĩũra nĩ hora onda Ĩĩ, rĩu rĩu ũrĩa nĩ ũguo- mũkuoyaga. Nĩ ũguo rĩu. Andũ magĩambia kuoya zembe aina marĩ, zembe aina marĩ agĩtũngana na mũndũ ũkũinamaga aigĩte guoko atĩa. Guoko gwake gwĩ tayarĩ kũ dispatch kĩ kũ dispatch gakima. Zembe rĩ, zembe rĩ, kĩremba gĩake gĩkĩnyitwo gĩgĩthio nakĩo ngima-inĩ. Abomination. Na nĩũĩ Abomination. na nĩũĩ nĩkĩ kũhanana wega na ngima o tiga harĩa handĩke no tune. Hang'ire tondũ othe nĩ mahuru arehe wanoga kũrwo makaburu. Rĩu rĩu gacagaca-inĩ ya gũthara no guo rĩ. Tania kanuthu. Nona nona agĩkĩruta agĩkĩoya twagĩatigarie gĩkĩa mũmwe rĩ kũu gathaburia-inĩ rĩ, agĩkĩoya ũũ rĩ mani kĩahana kanabĩ, nona kanabĩ. Okire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ. Ĩgĩteta magathĩ a na kĩa. Rĩu rĩ ndendaga kuona o kamũtwe akĩharũkirio. Na kĩa yangĩ no ndarĩ. Okire matiethare matirwo nĩ ithuĩ narĩ. Ĩgĩteta. Tũgĩkinya prep ya thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, prep kĩomĩte. Twaruta wĩra mwathani akarathima nginya makauga nĩ hinya wa ngoma. Nĩ wehia mũno. Metoro nĩ Ehia mũno nĩ kũhe ndeto icio cia kĩremba. kwa maracigua ta coro. Ma nĩ kĩomĩte. Cenjia rĩu we nĩwe ũkũndeithĩrĩria nĩ ũndũ wa andũ ta acio. Na rĩu rĩ, mũndũ ũcio angĩkũririkania ndeto ta icio rĩ, mageithio nĩ mathenge rũhiũ. Ndageithia rũhiũ. Rũhana atĩa rũhiũ? Rũtirĩ na ũru no rũrombũkia ndege. Ĩĩ. Anjĩra arĩ o kũrĩa Moi Airbase. I greet him back. Ageithio nĩ Jane wa Best Ways. Hi Jane. Mwathani Nĩ akara sana Charles Manji na Kariuki Mũcubi wa Gathambĩ. Ĩĩ. Ndũkanahe ndeto ta icio rĩngĩ. Ndĩramageithia. Korwo nĩ rĩrĩa ndarĩ niĩ rĩ, Ehe. ingĩamba kũhũra kobi ta ithatũ njega ndĩhĩrie mwanake ũcio. Rĩu nĩ thaa 11. Tũigue matemo. Twambe tũigue matemo. Twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro hwainĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩorotete thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kũhingĩria arimũ a mathukuru ma yunivasĩtĩ ngirimiti ĩrĩa maiguanĩire. Aheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyihĩire 10,000 yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi. Na Ndĩndĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahumbirwo thũmbĩ akiuga mũgomo wa arutani aya ũrĩa ũrathiĩ na mbere waya gũthingithia mũtaratara wa mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa mathomire thĩinĩ wa universities, lecturers kana dons nĩ macainĩte mũkataba na thirikari mĩaka ĩ hau kabere, na thirikari nĩ ĩrarega gũkorwo ĩkĩmarĩha mbeca iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Thirikari nĩ ĩmenye atĩ university citũ iranaga ũrĩa ikũrani wega nĩ ũndũ wa lecturers na human capital ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa universities citũ. Marĩhe lecturers mbeca iria ciagĩrĩire, macaini CBA na nginya CBA ĩrĩa ĩcainĩtwo matuĩke a kũrĩha lecturers mbeca iria iratwarana na gĩthomo kĩao na mbeca iria iratwarana na wĩra ũrĩa mararutĩra universities citũ na economy ya Kenya na bũrũri wa Kenya. Mũmbunge ũyũ ningĩ nĩ athingatĩte ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania mũtaratara-inĩ wa arutwo gũcagũra kothi itiganĩte. Augĩte kwa ihinda arutwo aingĩ kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti mũnene na gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũkwo mationaga mĩeke mĩingĩ mathomo-inĩ mamwe. Demographics kana andũ arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kothi ici nene nĩ tũrathiĩ tweheretie mũno kũringana na ũrĩa gĩthomo gĩa Kenya kĩarĩnjĩtwo, tũgakorwo andũ aingĩ mũno arĩa maumĩte day schools na arĩa maumĩte family cia thĩ mũno matiragĩa na kanya ga gũkorwo magĩka kothi ici. Na nĩkĩo ingĩũria andũ arĩa othe tũrĩ ũtongoria-inĩ na mũno makĩria thirikari, no nginya tũke na mwafaka wa gũkorwo atĩ irathi citũ cia engineering, cia medicine na kothi ici cia igũrũ na irĩhagwo mbeca nyingĩ, ona mũndũ ũrĩa wĩ thĩ akanyitĩrĩrwo. Mwana ũrĩa mũgĩ wĩ day school no akorwo ndananyita A, no akorwo B plus yake ekĩrĩte kĩo kĩnene gũkĩra mwana wĩ thukuru nene ũnyitĩte A. Koguo nĩ wega tũka balance maũndũ macio nĩguo tũgakoragwo na andũ a mĩciĩ yothe marepresentĩtwo thĩinĩ wa kothi ici. Aikari a gĩcagi kĩa Mũtego Gĩtarũ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya kũhingĩrĩrio kwao nĩ waki wa barabara ya mũthiũrũrũko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ waki ũmatigĩte mahingĩrĩirio gacigĩrĩra-inĩ na rĩu gĩcagi gĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtaro mĩriku na kũngĩ gũgakwo rũthingo na igũrũ na kũmahingĩrĩria. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acereire aikari na gũtũrehera riboti ĩno. Mwako wa barabara ya mũthiũrũrũko wa Gĩtarũ ũrĩa ũranyitithania barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na barabara cia rĩeherero cia ithũĩro na irathĩro rĩa bũrũri nĩguo ũrathiĩ na mbere. No ona waki ũyũ ũgĩthiaga na mbere na kũhingũra bũrũri, kũrĩ na amwe marateta. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Kamau, aratigĩrĩra barabara ĩ thĩ, tũratigwo handũ igũrũ. Rĩu tũtirĩ na gwa kumĩra ona nginya kana kanini. Ona mũndũ ũcio mũgima ndangĩona handũ ha gũtonyera nginya gwake, either nĩ kũgũrũ kana nĩ ngari. At the moment tũtirĩ na access ya our homes, we are totally blocked na some areas nĩ ũrona hena nginya sliding kĩrĩa wall nĩ ĩra cut off kũringana na depth ĩrĩa ĩrengetwo ĩ ĩno. Aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Mũtego Gĩtarũ matigĩtwo mahingĩrĩirio gatagatĩ ũndũ matangĩhota kuma kana kũingĩra mĩciĩ yao, kuona mwene kandarathi akĩte thingo ndaihu ikahinga ihingo ciao na kũngĩ gũkenjwo mĩtaro ĩkamahingĩrĩria. Bara ĩno rĩrĩa yathimagwo nĩ tuonaga ma survey moka mathima no matũ promisaga hatirĩ handũ tũra affectwo nĩ bara ĩno, our life will continue as usual, but come now nĩ ũkuona ũrĩa mokire makĩrenga without our consent, moigire atĩ nĩ ithuĩ tũ encroachĩte road reserve. Atwĩrite matiatũhete notithi. Niĩ njĩtagwo Wallace Kinyanjui wa Njoroge kana wa Njimuna. Makĩrĩha andũ arĩa angĩ marĩhaga kũrĩa kwahutĩtio nĩ barabara, matiatwĩrire nĩ megũtũhingĩrĩria barabara. Kau gothe nĩ matharirie na matiatwĩrĩte. Marauga matiakuruhanirio barabara ĩno ĩgĩcorwo nĩguo mamenyithio kana mĩgũnda yao nĩ ĩkũhutio nĩ tabarĩra ĩno. O maronire mwene kandarathi yanjia kwenja na gwaka thingo ici cia barabara ĩno iria rĩu imahingĩrĩirie kaimana. Tagwo Samuel wa Yoro wa Njoka. Rĩu twenda moke tũkĩmonie maitũ batwĩre atĩrĩrĩ, njĩra itũ ĩha. Thirikari to nĩyo yatũkora ho na nĩyo yanina barabara yao, kĩria area yao nĩ manina na nĩ merenda gũtonya kwene. Rĩu no magĩkorirwo hena kaũndũ keho either compensation nĩgetha andũ acio makĩhote gũkĩeherera hau na magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Mageria mao ma kwaranĩria na aramati a barabara nene Kenha matirĩ maraciara matunda. Aikari aya rĩu magĩtia ũteithio wa kũhingũrĩrwo kwao. Tũtirenda kũbingana na thirikari, tũrenda tũheo njĩra ya kũingĩra mĩciĩ, o mũndũ aheo mũciĩ barabara ya kũingĩra gwake mũciĩ, access. Rĩu mũcemanio ũrĩa wĩho twetereire nĩ moke tũmahe our feedback, then from there matũhe way ahead, way forward ya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Round 2. Shua shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua shua. Shua shua. Wabataire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na, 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 na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria shua shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu Kiambu kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro! Ĩ wathiomo. Ha ha, niĩ ndirĩ ũndũ itonete. Ndĩrarĩ Naivasha. Naivasha kũ? Naivasha, Naivasha, Naivasha. Ndĩracemania na kĩgoci wa Waimĩri. Ah, mũthuri ũyũ ũyũ mũgongoni. Na mararĩ na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kaguka. Niĩ Wandaro na nĩ ũĩ. Matirarĩ na George na wa my sister. Aca, wa George, George, wa George niĩ haha ndagurĩti. Wa my sister Bakasi. Haiya. Ndakwĩra ndĩrarĩ Naivasha. Na reke ngwĩre. Kĩgoci wa Waimĩri rĩ, arabundithirie maũndũ ndĩrona ta maroima kanitha gĩthomo-inĩ gitũ. Na niĩ nawe nĩ ũĩ twendete Ngai. Ithuĩ kwa Ngai tũtikuma. Kaba mwena wa Ngai. Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ tũkarĩe mbũri ya mĩruru. Ndarigwo rĩu mĩruru rĩ. Na mĩruru nĩ ya matumbĩ. Nĩ iraĩ kana nĩ iyo. Ndĩrariga ũrĩa mũthuri ũyũ ũrĩa aranjĩra atĩa. Aracoka aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũrarega gũthiĩ kawĩ kĩhĩĩ. Niĩ nginya ndĩrathiĩ kĩoro. Ndĩrerora. Nĩma ndĩrona mama ndĩ mũgima nĩ ng'imarie. Nĩ kĩgoci wa Waimĩri mena Kaguka. Ngwĩra kwĩra athuri atĩrĩrĩ, harĩa hothe marĩ. Nĩguo. Nĩ matige mbũri cia athuri rĩ, itirutagwo kĩa hinya. Nĩguo. Nona? Na wa kerĩ itirutagwo nĩ ngĩa. Irutagwo nĩ mũndũ wĩna cio. Irutagwo tondũ irĩringithanio andũ mainũkie kwao na gwaku ndũrĩ kĩndũ. Nĩguo. Wĩre kĩgoci wa Imeri atĩrĩrĩ, tondũ na nĩ ndagũtũma wega mũno. Athuri a kĩama mathaithe arĩa matarĩ maraingĩra kĩama. Kũmathaitha no ti kũmakũma. Nĩ arangũmire mũno. Kĩgoci nĩ arangũmire. Ona nĩndaiguire kiugo kĩu ĩ, mũthuri akĩrwo atĩ ndekũrĩa nyama ĩ, na akĩrwo atĩ nĩ kĩhĩĩ tondũ ndarutĩte mbũri. Ngarigwo mũndũ atigaga gũtuĩka kĩhĩĩ nĩ kũrua kana nĩ kũruta mbũri. Kaĩ gĩkũyũ gĩacenjirie? Atĩrĩrĩ Wandaro, niĩ ngũkĩte ũhoro tondũ nĩ warehe ũhoro ũngĩ na nĩona ta tũkũneneherwo rĩ, gĩtirĩ gĩacenjia. Warĩkia kũrua rĩ, wĩ mũndũrũme. Ĩni. Tuĩka nĩwona? Nĩguo. Nĩ tũgĩtige kũhũrĩrĩrio kĩũndũ-inĩ kĩrĩa kĩa mbũri. Tondũ Kaguka nĩwe kwanja ũrarĩ mũru mũno. Mũno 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 mũno. Na mararĩ erĩ. Harĩ Naivasha. Okay. Njĩre athuri atĩrĩrĩ harĩa hothe marĩ, na tondũ nĩ maranjigua. Geriai kuha anake matonye kĩama-inĩ, no ti kũmakũma na kũmonia ta matarĩ hakiri. Na gwĩtaga mũthuri wĩna mũtumia na ciana ciake kĩhĩĩ. Maũndũ macio matikwagĩrĩra. Maũndũ macio matingĩũka wega Bandaro. Nĩguo. Nĩwona na gũkũ gwitũ kanitha-inĩ tũkoragwo. Ndũngĩkũma mũndũ. Aca, kanitha-inĩ tũtikũmanaga. Ona tũtihonokithagia andũ kĩa hinya. Nakĩo kĩama-inĩ rĩ, andũ nĩ matige gũkũmwo. Na matiga atĩ mũndũ athiĩ kĩama nĩ ta athiĩ njera. Nginya nĩ aretigĩra ndakehie. Nĩ kĩheo freedom yakĩo. Na ndagũtũma gwĩ kĩgoci wa Waimĩri ũmwĩre ũguo. Ona mwĩra ndĩmwĩrĩte rĩ. Na nĩ mũthamaki. Ona mwĩra ndĩmwĩrĩte rĩ. Nĩaigua tabarĩra ĩno. Thengiũ mũno. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba moja kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Ĩ hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yakĩ? Ndũgeterere thũke. Mweri wa 9 nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku ũheo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na taĩri hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa 9. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112 081 waranĩrie na Pauline kana 0719726086 waranĩrie na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Ni moja jana, ni moja leo. Katoliki. Tusimame tulinde imani yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Sheria za kanisa ni nguzo yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri kumi za Mungu msingi wetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri ya upendo yamaliza yote. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Rwimbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Tũgĩcũacũa. Rũrĩtagwo Mkatoliki rwo rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ yakwa hii ni ya kwaya ya Mtakatifu Cecilia Makuburi. Nĩkĩ mwanake ũrĩa akena ũguo nĩ rwĩmbo rũu? Ũrĩkũ Samu? Rwĩ nĩ Mũgatoleki. Samu akorwo nĩ Mũgatoleki? Yes, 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 yes. Arĩa metagwo rĩrĩ, as a matter of fact, Samu rĩ, eheria ũgatoliki ona gĩathĩ nĩ mũng'eũrĩre. Nĩ arũmaga gĩathĩ. Ndũĩ ũgatoliki nĩ ũndũ ũmwe na kũrĩa gĩathĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Eucharist. No ũkorwo wĩ Mũgatoliki, no gĩathĩ ndũgwĩtĩkĩrio kũrĩa. It is true. Ta Njomo rĩ. Nĩ ũndũ wa marũngo. Ta Njomo rĩ, akĩhingĩrwo gĩathĩ mĩaka 16. Ona go gĩkĩrĩo. That is a very long time. Rĩu rĩu mũndũ ũgĩtwo Samueli rĩ, nĩ Mũgatoliki. Ũng'eũrĩirwo mĩrango ya gĩathĩ ceng'ũ. Wona ceng'ũ. Arĩe kũndũ o guothe. O kũrĩa guothe angĩkorwo. Na kanitha cia Gĩkũrinũ itirĩ gĩathĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ irĩ, no niĩ itũ ndĩrĩ. Ndũĩ ya Kũrinũ tũrĩ kanitha ta 50. Na hau nĩ handũ hamwe andũ magĩrĩire kũnyita. Kanitha cia Gĩkũrinũ ti ĩmwe. Aca. Werĩ yanyu nĩ yageithanagio na moko ona tene? Aca. Kanitha itũ tene rĩ, ndĩageithanagio na moko. No rĩu mũgeithanagia kana no nĩ ũgeithagia? Aca. Okay. Hĩndĩ ĩyo tũtageithanagio nawe ndingĩakũgeithirie. Nginya ũguo rĩu tũrutaga nawe wĩra? Ndingĩakũgeithirie na moko. Ndiũĩ kana nĩ ũngĩnguaga na ũmuku. Ndingĩgũtindagĩrĩra ĩ. Ingĩkũhũragĩra karũhĩ ta kwa kũngeithia. Kũhana ta mũthuri. Haleluya. Iganĩra. Ũndũ gakũgeithania nĩkĩ? Ndũĩ ngeithi. Ngeithi nĩ ngwatanĩro. Ngwatanĩro. Hĩndĩ ĩrĩa wageithania na mũndũ na moko rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwanyitanĩra. Nĩ mwaingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro. Mwaingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro. So rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo auma na ngwatanĩro ya ũthahu rĩ, nĩwona nĩ mwakĩnyitanĩra thahu-inĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndũĩ mehia mationekaga. Mehia ti kĩndũ kĩroneka. Wĩ roho-inĩ rĩ, nĩ ũkuona, nĩ ũkũmwona. Mũndũ ũkũraganĩte haha rĩ, mũndũ ũkũraganĩte roho-inĩ ũmenye no thakame ĩyo no aroneka. Hĩndĩ ĩrĩa mwageithania nake rĩ, ũndũ ũcio nĩwona nĩ agĩkũgwatia thakame ĩyo. Nĩ agũ-stain. Tondũ ngeithi nĩ ngwatanĩro. No rĩu na ithuĩ rĩu kanitha itũ na ithuĩ rĩ, nĩ twĩtĩkĩtie rĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo repentance na gwĩtheria. Kũhera na gwĩtheria. Atĩ in as much as hihi nĩ nyũnganĩtie thahu, ndĩna mweke wa kũhera. Wa kũhera. 1 na 2. Kwĩrira. Gwĩtheria. Kwĩrira. Gwĩtheria. Nĩ kwĩrira na gwĩtheria. Repentance and And cleansing. Ehe, Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. ĩgũ cleanse. Nĩ ũkũhota gwĩ cleanse. Ehe. Ũguo rĩu rĩrĩa ndamenyire niĩ ndĩna powers cia kwĩra Ngai njohera rĩ, nĩ marĩa mothe ingĩkorwo njĩkĩte, marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Rĩu mũndũ aheraga mothe, marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ. Kũgeithia Njũgũna na rĩngĩ auma kũndũ nake auma ngwatanĩro-inĩ njũru rĩ. Ĩĩ, auma gĩkombe-inĩ. Ĩĩ, auma No- no gĩkombe-inĩ gĩkombe-inĩ rĩ. ti ngwatanĩro njũru, is it? Gĩkombe-inĩ ti ngwatanĩro njũru, no gũgũkĩringana na nĩkĩ ũkũrongoreirie. Rĩu kũrĩ andũ manyuaga gĩkombe marongoreirie gũthiĩ na thoni makahũre atimia ao. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũnyuaga gĩkombe arongoreirie nĩgetha ahote kũrumana, na ũngĩ ũngĩ- nĩgetha ahote kũrũa, Ĩĩ, na ũngĩ mwago, na ũngĩ mwago. Rĩu we ũngĩkorwo uma gĩkombe-inĩ wone mwago ũke ũngeithie rĩ, thimũri ũndũ angĩngwatia mwago wa gakombe. Rĩu rĩ, ngĩcoka ngĩkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ no wĩtherie na no wĩthahũre na no wĩtherie. Ehe. Ĩĩ. Ai, koguo no tuge atĩrĩrĩ, as of ihinda rĩrĩ rĩ, ihinda rĩu tarĩ ũguo tũraranĩria rĩ, kanitha nyingĩ ona cia gĩkũrinũ nĩ igeithanagia. Ĩ, kanitha imwe cia gĩkũrinũ nĩ igeithanagia. Probably ona majority. Majority, ngwĩciria the bigger percentage nĩ mageithanagia It namo. is true. Rĩu rĩ, tene ũmenye twakorwo na nguo cia white theri, then rĩu tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra nguo ici ingĩ cia maroro. Aya, nguo cia gĩkũrinũ ciarĩ cia white. Ĩĩ, nguo cia gĩkũrinũ ciarĩ cia white. Maroro mwagĩa thutha mũtheri. No rĩu acio bado makĩrĩ o kuo, Ehe. acio a nguo cia maroro. Rĩu we ũngĩtuĩka mũkũrinũ rĩ, ingĩenda twambĩrĩrie nawe gĩthomo kĩu kĩa nguo cia white theri. Kĩa white. Ĩĩ, white theri. Yeah, kĩremba, I would love to. Everything. Ĩĩ. Indo ciothe. Indo ciothe. Iratũ. Iratũ. Thogithi. Thogithi. Mĩgutho. Ĩĩ. Machati. Ĩĩ. Tũburana. Kĩremba. Ciothe. Kila kitu. Nĩ ũhoro gũkĩneneha atĩa rĩu thaa 11 na ndagĩka 29, na ũndũ ina ndagĩka 29 twambe tũneana indo cia maĩ Mobi. Oh yes. Nĩ tondũ ũyũ arutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari. Nĩ njũĩ atĩ we mwandĩke nĩ ũrĩkĩtie kũmenya atĩ ihinda ta rĩrĩ mweri, ta rĩu tarĩki ici 19, nĩ gĩtagatĩ-inĩ tu kĩa mweri, ihinda ta rĩrĩ mũndũ mabata makoragwo marĩ maingĩ, na ona ningĩ wĩingĩ wa mabata ndũringanaga na wĩingĩ wa mbeca. Mabata kũingĩha, mbeca kũnyiha. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, we ũrutaga wĩra na honge cia thirikari, nĩ wega ngĩkwĩre atĩ wĩna mweke mwega wa kũheo ngombo cia thirikari rungu rwa mũtambo wa Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra wa a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko narua na mĩtũkĩ. Kũu gũtikoragwo maratathi, referrals kana payslips mũndũ abataraga nĩgetha aheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ya guoko. Ũheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia nginya cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũrengagwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kwa Maĩ Mobi tũrakwĩra atĩ inakusort. Kwĩyandĩkithia wambĩrĩrie kũheo ngombo ũkũhinya star 531 hash, star 531 hash, wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu wambĩrĩrie kũheo ngombo cia kuma kwa Maĩ Mobi. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, mũthenya, holiday, thigũkũ, mambura, kĩ mathaa, gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtangĩyandĩkithia kũrĩa kwa Maĩ Mobi, star 531 hash, wambĩrĩrie kũheo ngombo cia Maĩ Mobi. Nĩ wega ngwĩre atĩ marĩhi ma ngombo ciaku cia star 531 hash nĩ mahũthie mũno, nĩ tondũ ũrengagwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Star 531 hash, ũcoke ũcagũre Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loan. 5 star 531 hash, ũcoke ũcagũre Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loans. Kũrĩa kwa Maĩ Mobi nĩ wega gũgĩkwĩra atĩ ni quick cash bila drama. Kwa Maĩ Mobi for sure uko sorted. Atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo National Police Service, NPS, acio nĩ andũ ũkũmenya mũno. National Police Service nĩ rũhonge rwa thigari. Nĩ rũhonge rwa thigari arĩa acio matirinagĩrwo kũrĩa kĩganjo. Matirinagĩrwo kũrĩa kĩganjo. National Police Service nĩ marĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kuoya makurutu, police constables, na makambĩrĩria kuoywo tarĩki 3 nginya tarĩki 9. Mweri ũyũ tũgũthiĩ wa 10. Kuma tarĩki 3 nginya tarĩki 9 mweri ũyũ tũrathiĩ wa 10. Gatagatĩ ka requirement ingĩ nyingĩ, aya ona nĩ ngegeire atĩrĩrĩ, rĩu ona ingĩenda gũtuĩka mũthigari ndingĩtuĩka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ one of the requirements nĩ mĩaka 18 nginya mĩaka 28. O marakinya 28 rĩu we kũu no Rĩu wauma. matukũ mau Rĩu we ndũngĩtuĩka. gũturũkia. Ah, ndũngĩtuĩka. Rĩu nĩ kũraihĩrĩria. Rĩu gatagatĩ ka requirement ingĩ nyingĩ rĩ, mĩaka 18 nginya mĩaka Mĩaka 28. 28. That is a one. duration of 10 years. That is a duration of 10 years. Wĩna mageria ta 9. Ehe. Wĩna mũndũ wĩna mĩaka 18 rĩ, ena mweke wa kũgeria maita mangĩ 9 na kũrĩa mbere. Na kũrĩa O mwaka, mbere. o mwaka, o mwaka. Ĩyo akĩgũaga. Akĩgũaga, akagũa, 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 akagũa. No ũngĩkĩgũa mĩaka 3 rĩ, no ũkahiũha kwĩra anga hihi ũborithi tiwe. Ti portion yaku. Ikara ũkĩgeragia nginya ĩyo 9 ĩthire. Okay, haya. Requirement ĩngĩ D plus. D plus. D plus rĩ ti ndĩrĩ igũrũ. Hapana, ti ndĩrĩ igũrũ, ndĩrĩ igũrũ ona hanini. D plus. Okay, okay, ndige kũgucia. Igũrũ rĩrĩkũ? Ũguo B nĩyo ingiuga ndĩrĩ igũrũ. Aca, C plus nĩyo ngiuga ndĩrĩ Ndĩrĩ igũrũ. No D plus No nĩ D plus ndĩrĩ ndĩrĩ igũrũ. igũrũ. Ehe. Okay. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ, nĩ requirement ya kerĩ. Requirement ya gatatũ nĩ mũndũ ũcio akorwo arĩ mũraiya wa gũkũ Kenya. Ũkorwo umĩte o gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na nĩ makĩendaga mũndũ ũtarĩ na ndihangio iria cionekaga tarĩ gũtemengwo. Ti kuga atĩ rũhara kana hihi gwĩtema na rũhiũ ĩta banga atĩ no age kuoywo. I highly doubt atĩ no age kuoywo nĩ gũkorwo atĩ wĩtemete na banga. Nĩ ũndũ wa karema onao maretherera makone wega. Ĩĩ, ona tiga ona kĩrema visible, no nĩ gĩa gũtemwo nĩ kĩndũ ta banga kana hihi gũkĩgũthwo nĩ nyundo rwara rũkoima. I doubt. Mũthigari ũtarĩ na rwara no ũyũ? No ũyũ. Unless maragĩthiĩ gũkunyana. Nĩ mathiĩ moka gũkũ kũharagania arũrũngani rĩ, Moka nĩ nĩ kũmakunyanga. kũmakunyanga. Hey, no otherwise rĩ, thigari nĩ igũkĩoywo, police constables, na nĩrĩo rita rĩa mbere rĩroyanwo nĩ nĩ administration ĩno ya Mobali na Ngai. Nĩ ya mbere kana nĩ ya kerĩ? Nĩrĩo rĩoyana rĩa mbere, rĩoyanwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ĩtagwo atĩrĩrĩ, na Gĩkũyũ rĩ, aingĩ nĩ tũmĩnanagia thirikari ya hurumbarũ. No ũngĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ rĩ, nĩ mamĩnanagia makamĩta serikali ya kamii. Ya kamii, kamii nĩ katũ. Kamii nĩ hurumbarũ. Ĩga kũmĩta serikali ĩno ya kamii. Rĩu rĩ, it is worth trying. Na ona thengia kuoywo mũndũ arĩ mũ athiĩ akarũe kana agakue mũcinga rĩ, mũndũ ona no oywo na capacity ya kĩndũ gĩgwĩtwo, what do you call them? Cadets. Cadets. Kenya borithi nĩ rĩ cadets? No yage electricians arĩa mathondekaga kũu. Na Ai, kĩrĩa. Kenya borithi nĩ ĩrĩ tũũndũ ta tũu. Ndiũĩ. Rĩu jeshi nĩo makoragwo mũno. Jeshi nĩ marĩ cadets. Jeshi nĩ marĩ cadets na nĩ arũi no matirũaga Nginya mbara ya arigitani. gĩthaka. Kaingĩ marũaga ya wabici. Nĩo makoragwo na strategy. Na kĩ na kĩ na kĩ. Na nĩo makoragwo harĩa girigiri. Laneti. Nona kĩũndũ. Kĩũndũ. Na acio kaingĩ rĩ mekĩraga thuti cia black. Ti kaingĩ ũngĩmona mekĩrĩte uniform. Na hau kĩũndũ ndonire Ngai nyũmba iria ciakĩtwo ma. Icio cia kũu kwa jeshi. They have a very very good, kĩrĩa. Mũno, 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 housing Mũno. project. Actually mũndũ ũrĩa waciakire icio nĩ cia Uhuru. That is Mena Uhuru tũnyũmba project. twega mũno, mũno, Twega mũno, mũno. Rĩu acio nĩo cadet. Kenya borithi ndiũĩ kana nĩ marĩ cadets. I don't know. Nonetheless, kũgeria kuoywo ũborithi rĩ, nĩ wega. Nĩ wega mũno handũ ha gũikara oro ũguo rĩ, ũngĩona mweke ũthiĩ ũgatitimũke rĩ. Rĩu, of course nĩ mũkwĩrwo mũteng'ere. Ti namba 1 na 2 na 5 mekuoywo. Nĩ me-, ĩyo no challenge. Nĩ ĩmwe gatagatĩ, nĩ ĩtestaga endurance. Nĩ endurance. Tondũ ningĩ rĩ, Ũrĩa ũngĩkirĩrĩrio kũrĩ ruo. Kũrĩ mĩnoga rĩ, no ũhote gũkirĩrĩria beyond mĩnoga ĩyo. That is number 1. Gwĩtiria. Gwĩtiria. Tũmĩnoga ta tũu. Number 2, mũndũ ateng'erete mĩrimũ nĩ yumbũkaga. Harĩ mũndũ ũgũteng'era na atongorie, no nake enyita maru harĩa ambĩrĩria kũhaya, ahaye nginya mũrĩrĩkia kuoya na kũu, kana oke aringĩke arĩringũkũka mũgĩũkĩra. Nĩwe ũkire ĩmwe. Na nĩwe ũkire namba ĩmwe. It is true. Rĩu nĩ marora, nĩ mayaga andũ mateng'ere nĩ ũndũ wa tũũndũ ta tũu. Ĩĩ. Ĩ, rĩu rĩ, mũndũ angĩgĩthiĩ kũgeria nĩ wega. Ĩ, tũgĩcoke tũkĩona kana nĩ gũgũkĩararama. Ĩĩ. Ĩ, nĩ ũrĩ wageria kuoya ũbũrũri? Ngai, ĩni ĩni. Ũgĩthiĩ atĩa? Niĩ ndathire, okay, ndarĩ mũraihu kidogo no ti mũno. Rĩu rĩ, ndathi kũingĩra rĩ, harĩa kanyamũ-inĩ rĩ, gathiragĩra ta haha thithi, ha thithi-inĩ, ũmenye wagĩrĩire ũkahutie hanini ũkĩingĩra, kana ũgĩkahutie biũ, no bata rĩ, gatigwo nĩ gagũcũna nĩgetha wĩtĩkĩrie. Rĩu niĩ ndathi kũingĩrĩra hau rĩ, okay, ndathire nĩ karahutia hanini, no rĩu mũthigari ndarakũra na kĩremba gĩkinyĩte ha na thithi ũkinyĩte ha. Rĩu ngĩrwo no ndutire kĩremba. Ah, ngĩũka o ngĩthiĩ. Niĩ ndathire. Tondũ ndenda nake kũhutia kĩremba igue biũ biũ kana nĩ kĩremba kĩraihu njohete, kana nĩ mũtwe wakwa ũhana ũguo. Rĩu ndaingĩra ũũ, ndathiĩ ndũgamĩte ũũ rĩ, gagakinya haha, no rĩu korwo nĩ ndoĩ biũ biũ ona ndaruta nĩ makũnjoya rĩ, rĩu nĩwona nĩ ingĩarutire njoke ngĩcoke. Rĩu thĩna nĩ ũrutithio kĩremba ũcoke waterwo kĩndũ na ũthekererwo. Ũcoke na nĩ ũthekereirwo hĩndĩ ĩyo. Haya, ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, gwĩtuĩka airĩtu mwena ũrĩa na anake mwena ũyũ. Handũ ha anake merwo makũnje mĩbuto rĩ, na matierĩtwo rĩ, makĩrwo marute marute mũgutho. mĩbuto. Ĩĩ. Mboi imwe nĩ njũgĩ, nĩ ciokĩte na kĩ na kanyatha na inyatha. Arĩa angĩ rĩ, mena tũboxa, arĩa angĩ rĩu mena karĩa kawa mũnyinyi ka biũ. Kawai. Ĩĩ, kawai. Mũrũgamĩte hau na nĩ kũrĩa rũrĩng'ũ, tondũ yagĩrwo rũrĩng'ũ mũkĩinainĩra hau ũũ. Ngĩona kabica kau ti kega, tondũ nĩ kũrĩ nginya andũ marehetwo nĩ maithe, arĩa angĩ sister ciao iria ngũrũ. Hĩndĩ ĩyo mũtirĩ gacati. Ngĩona Oh, ai. nĩ gathira rĩ gatheri. Ĩni. Ngĩona niĩ anga ndingĩhotire ona hau. Rĩu nĩ ũraimagine ndigĩtwo, na ũmenye hĩndĩ ĩyo ona niĩ ndiakĩrĩ sawa, koguo nĩ ũrecirĩria ingĩekĩrĩte kĩ. Karĩ na mũgutho mũtheri. Nĩ mũndũ kwanja mũgutho wa matirio. Ũkanagwo ĩ. Ũgĩpunga karĩera. Ũgĩpunga hewa. Niĩ ndarĩ na kau kawa mũnyinyi, ngĩona "Ĩ, na nĩ ingĩacambĩra harĩa ndĩ na kĩremba gĩtheri." Na Kawa ngari. mũnyinyi. Ngĩoka wega handũ hau, ngĩkiuga no wega. Na mũrigo nĩ ũkũraga ũcio. Ĩĩ. Umuri nĩ wĩtĩkagĩra. Ĩĩ, umuri nĩ wĩtĩkagĩra. Nginya ĩgatũndũra, ĩgacagi. Rĩu rĩ, niĩ ndiakĩoirwo, we nĩ ũrĩ wageria? Ũborithi ca ndianageria. Ĩ, jeshi Onacio ndianageria ona rita ona rĩmwe, nĩ tondũ na niĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ, rĩu ngĩkũra rĩ, ndĩ o mũhĩa ũguo mũnyinyi rĩ, nĩ ndagucĩtio nĩ waya, ĩkandemithia chafu kata-inĩ haha. Ĩno nĩ waya yandihĩtie haha. Aya, nĩ waya, pole sana. Ĩkĩgucio nĩ chafu kata. Kaĩ watemetwo mũno, nĩ hatumirwo? Ĩni. Nĩ wetĩaga na karonda gaka? Atĩa? Waiganaga atĩa? Kahĩĩ ka kĩndũ 6. Kai. Ũguo twatemetwo o hĩndĩ ĩmwe, tondũ ona niĩ ndĩ 6 ndatemetwo haha nĩ gĩcuba na ngatumwo. Nĩ wetĩaga na gaku? Nĩ mũndũ wĩna kĩronda gĩtume arĩ 6, ĩyo nĩ achievement. Hau ĩngunĩka guoko, ndaunĩkĩte guoko mani. Rĩu ndathiaga thukuru thaa 2 nyitĩte mũkorogo ũũ, ndarũma rĩ, ngagambia igũrũ gatogo. Reke ngwĩre. Gatogo karĩa kaumaga hwa karũcinĩ, warũma kĩndũ kĩhiũ mani gakahũmũka igũrũ mani, na arĩa angĩ makĩhũrwo rĩ, wandiang'athũkagwo. Ũgathiĩ wĩtũkĩte atĩ tondũ wĩ mũrwaru. Ngerwo njugũna. Na karonda gaka ga gũtumwo, niĩ tondũ ndatumĩtwo kũgũrũ, ndatumĩtwo ndigi 6 haha kũgũrũ, na ndatemetwo nĩ gĩcuba. Rĩu rĩ, nĩ ndakenaga mũno na ndĩ 6, nĩ ndakenaga mũno thiũrũrũkĩirio mani na airĩtu a 8 magĩthaitha njohore kĩronda mone ũrĩa mũndũ atumagwo, ngakena. Ngamba ngeregiria ngauga "Ĩ, aca Ĩ, ndingĩonania kĩronda gĩakwa ni gĩkĩ nĩ gĩakwa mũndũ nĩ akagĩe gĩake gũtirĩ muona mũndũ mũtume ndũĩ gũtumwo nĩ kĩronda gĩo kĩnene nene Nĩ kĩnene. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ primary ũrie ciana kuma 8 nginya wanu mũndũ wonete kĩronda gĩa gũtumwo rĩ Ti aingĩ. Ti aingĩ monete. It is true. Rĩu nĩ manjĩraga mone ũrĩa gĩtumĩtwo tondũ meciria nĩ ta nguo hihi hihi kena kĩraka. Rĩu hakiri-inĩ ciao rĩ ciakoragwo irĩ ũguo. Nĩ mageria gũtaũra. Na thukuru itũ kuma ndĩ wanu nginya ndĩ iti rĩ nĩ ndĩte nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere gũtumwo, yani primary ng'ima kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire wanu ngĩũka ngĩrĩkia 8 ngĩũka gũthomithia kuo nginya ngĩkauma kũu Kagonye rĩ tamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ watumĩtwo wandiwĩcia kwĩ mũndũ ũngĩ mũtume ndigi ta icio ithathatũ. Ah, ah. Mũndũ akagĩa kĩronda gĩthaka ũguo gĩgatumwo ndetĩaga nakĩo mũno. Rĩu airĩtu nĩ mokaga na nĩ ndarehagĩrwo tũkĩrĩa, nĩ ndarehagĩrwo tũ presents nĩ ũndũ wa gũkorwo ndumĩtwo na niĩ ndĩmonie kĩronda. Nĩ ũkuona mũndũ oka na mbembe, ũngĩ agoka na mbera, ũngĩ agoka na ikorobia, ũngĩ kĩ tũindo ta tũu ũguo. Andũ mararugire cabaci nĩ ngũkĩrĩa kĩenyũ, mũndũ ũkũgũrĩte gathwiti nĩ akũhe kamwe. Rĩu mburi ĩngĩ nĩ ndakorwo mani na appointment Ya nguonania ndumo. Rita rĩrĩ nĩ airĩtu atatũ aiti maroka kũnyona. Ah, nĩ ngũmohorera acio tondũ nao nĩ meyaria. Ngohora, ngohora, ngohora. Rĩu ngĩohora nĩ mauga, "Ngai, Ngai, Unasikia uchungu?" "Ngai, inema, inema." Ngakĩohora no ati ũndũ ndĩraigua no nĩ ndĩragĩtua hi ndũkanende gũtumwo nona kũu thĩiniĩ mani najivunia, nasikia vizuri sana. Ngamohorera, ngamohorera na mũtikuona mũno tondũ ndameraga jams no irũgĩre. Nĩ Abu nĩkĩ ngũmbũkĩrwo akorwo nĩ na jams. Ndawa ya yellow. Rĩu ngohora na mũkũrũ ndamenyaga ngohora na mwakĩona. Mwakĩona. Ũguo nĩguo mũndũ atumagwo. Ngacoka ngoha ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩgoka. Rĩu mburĩki ndĩna ngurubu igĩrĩ, ranji ndĩna ngurubu ĩmwe. Rĩu ngurubu ya ranji rĩ nĩo makĩndigĩirie mũndũ tũnderikacĩ tũrĩa gũkĩrutĩte nakwa nakwa na niĩ ndiakĩmonũhaga na thutha ũcio gũtionekete mũndũ ũngĩ wĩna kĩronda gĩtume ta niĩ thukuru ĩyo. Niĩ ndekire atĩrĩrĩ, kana ĩngĩ twetaga wala rĩ wala. Tuoreirio atĩrĩrĩ, hena ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wala bin Wala. Wala bin Wala. Ĩĩ, ona nĩ ibuku rĩa gĩthweri ngwĩciria karĩ ga story kaũndũ kena tũrũgano ũguo. I don't know exactly which book, na nĩ twathomaga ibuku rĩake. Rĩu wala rĩ tũkĩũrio atĩrĩrĩ, na mhariri na ngakĩ wa hiki kitabu ni nani? Maina gakiuga Wala bin Wala. Tukirwo pigieni makobi. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ maina tũkĩambi kũmwĩta ũ? Wala. Wala. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ maina rĩ mburĩki rĩ kwaura rĩ na kũu gũthiĩ cioro-inĩ rĩ nĩ kwagĩaga ndaka mũno, ndaka ĩ ndoro tondũ nĩkuo ciana ciothe irathiĩ. Mburĩki yakinya ciana ciothe ikarora na kũu. Mburĩki yathira ciana ciothe igacoka na gũkũ. No nginya itenderie. Traffic ĩyo ĩgathondeka ndaka. Rĩu ithuĩ rĩ ranji rĩ mburĩki ya kerĩ yarĩ ndaiha ndaihu. I think it was about 45 minutes long or something, break ya kerĩ. Not the first break, the second break. Rĩu kaburĩki kau ga kerĩ rĩ nĩ twakĩgayanaga timu, ĩno nĩ timu itũ na waya nĩ timu yao, tũhũrane na ndoro. Ngai. Tũhũrane na ndoro. Rĩu mũndũ athondekaga gĩtoro kĩnene ũũ ta kĩmũbira. Rĩu ũgũthiĩ ũgĩkuĩte ũrĩthenyũraga hau ũkahũra mũndũ na rĩu cioro-inĩ rĩ kwĩna tũcocoro na tũcocoro kĩoro gĩkĩ na gĩkĩ. O, nĩ tũ stand alone tuoro twĩrĩ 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 Tuoro. twĩrĩ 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 Ona twĩrĩ. inyuĩ kwanyu nĩ kwarĩ cioro icio cia wana? Ĩ, stand alone cithiĩte ũguo kũraihu ningĩ man. igacoka ũguo ĩni Muoneka- ikarĩa space nene biũ. Mani mũndũ onekaga ta mandimĩtagwo na kĩoro. Kũrĩ hĩndĩ mani twerĩtwo ũguo atĩ Kagonye rĩ atĩ Kagonye mwana akĩandimitwo tondũ cia gwitũ ciakĩrĩte ta ka 50 by 100 cioro. Ngai, njugaga no ithuĩ twekĩte ũguo. Ĩyo na cia gwitũ noguo. Ka 50 by 100 ga cioro theri na cioro icio nowadays rĩ Ikũrĩa ga space kaigana ta studio ĩno kanini. Ithuĩ mani twarumagwo atĩ nĩ arĩa marĩ na cioro ta icio. Atĩ kagonye mani mũndũ andimĩtagwo na kĩoro gĩake. Rĩu rĩ, rĩu cioro icio nĩ tũ stand alone twĩrĩ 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 twĩrĩ. Gatagatĩ wa ga stand alone gaka na gaka rĩ, hau gatagatĩ hena gakorido. Gakorido gaka gathi kaumĩrire korido ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tuoro tũingĩ ũguo. Cia girls ci mwena ũrĩa, cia boys ci mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu twakĩhũranaga na ndoro tũgerete korido irĩkũ? Korido icio. Korido icio. Rĩu wĩna gĩkima kĩnene ũũ, ũrathenyũria hau ũkahũra mũndũ. Ũkahũra mũndũ. Warari tukirwa rĩ, waraga kĩnyuma na thutha. Tukirwa na ndaka. Tukirwa na ndaka ngĩnyuma na thutha korĩ, warari nĩ ga cunning, nĩ kamũkora, handũ hakarwe na ndaka theri rĩ, karamĩthegenya, gagĩkĩra ihiga thĩinĩ. Warari, waraga kĩnyuma na thutha, kĩnyuma na thutha, na ndaka yako rĩ, ĩna ihiga thĩinĩ, nĩ kenda karitaritũhe. Rĩu nĩ kamata. Kĩgega. Gakĩnyuma na thutha. Gakiuga atĩrĩ, gakĩmenya atĩrĩ rĩu rĩ, handũ haha, mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhũra, no ndikũmũhũra na amenye nĩ niĩ, tondũ ena ihiga. Rĩu hatirĩ ihiga, angĩahũra na amenye no we. Warakire kathiĩ ta nginya o hau, agĩikia gatoro igũrũ kena ihiga, rĩu kanyume na igũrũ. Rĩu aikia rĩ, ngĩona movement ingĩhũgũra, kahiga karĩ o igũrũ. Nĩ apocalypto. Kahiga karĩ o igũrũ. Kahiga karĩ gakĩoya bearing nake arĩ perfect. Kahiga kangĩng'ambia haha mũtwe kwa. Rĩu ararĩ, hĩndĩ ĩyo kahiga ke igũrũ rĩ, nĩ ainamaga ũũ gatikangũthe, no niĩ ndiramenya nĩkĩ arainamia. Kahiga ka wara gakĩnjugia kwa haha mũtwe. He, ngĩambĩrĩria kuma thakame. Warari, ngĩmũkora ndĩna gĩtoro gĩakwa kĩnene, ngĩrĩraga. Nĩwe waku. Wara ngiuga, sio mimi. Ngiuga, nimeona hata ukiinama. Wara eventually ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ndathi staff room kuga ũhoro ũcio. Akĩnjĩra mũthuri, ona handũ ha kũnjuga, thakame ĩyo yauma ĩcokagio na thandara. Cokagio na kĩ? Thandara. Thandara. Thakame ĩyo yauma. Compensation ona twathiĩ igoti-inĩ, ona tũthiĩ harĩ jaji ũrĩkũ, kiugo kĩrĩa gatamũka thandara. Andũ aya tũgĩthiĩ thabarĩ yothe legal process rĩ, na marĩhi maya o rĩmwe. Ũhoro ũyũ ũgĩthire. Warari. Na mũteng'eri ona mũteng'erania ũtikĩrĩ ũtahũmaga. Nĩ gathuri kogĩ. Handũ ha ũgĩthiĩ mbere rĩ, one, nĩ ngũgũthuguĩra kamũcege. Kamũcege nĩ medicinal. Nĩwe ũranjĩra. Gaka gegũkũrigita wega mũno. Kau tũigĩrĩre. Kau twambe tũigĩrĩre, Hau hambe tũnyitĩrĩre home. atĩa? Wambe ũhanyitĩrĩre ũũ. Na hena kaũndũ kamwe ndĩrenda tũrĩe gethiri, atĩ iringa rĩu rĩtikuonwo thukuru ona kana na mũciĩ. Gũtirĩ kunu kana cheri. Oneho. Warari agĩthuguĩra agĩthuguĩra tũmahuti, akĩnjigira akĩnjĩra rĩu hinyĩrĩria. Itĩrĩra hau. Rĩu tũcirĩrĩre marĩhi. Rĩu reke tũcirĩre. Ũkĩhonaga. Warari ndianyitĩrĩra. Baba wa warari endagia thandara stage. The following morning, ũguo rĩ, ũguo thandara ndĩrĩ haha. Aca. Karamba gũthiĩ gwĩtia igai. Na mũciĩ. Wararamba kũneo igai. Igai rĩake agũtransferire. Transferire igai. Wara rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, ndũĩ nĩ ũthiri witũ nake. Ona kĩrathi gĩtiũĩ. Tondũ rĩu nginya nĩ anjokire angucangucio tũcuĩre hau igũrũ wa harĩa ngũthire, hagĩa ta tũcambũya. Tuma ta, nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta njuĩrĩ, ta tũcuĩrĩ twa munyi. Oneho, hetuma. Wara rĩ, kĩrathi gĩtiũĩ no niĩ nake tũĩ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, warakĩndutĩra neti ya thandara. Aya. Neti thandara ciarĩtwo kĩrũgamo. Nĩ kaũndũ ciaragwo ta irũgamĩte. Ĩmwe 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 ikehanda ũguo. Ciĩka neti-inĩ. Na cingĩkũnja gakaunĩka. Angĩhutia- Kahũraga ta mũtura ũtarĩ mũthece. Angĩhutia thandara yu. Thandara ithano. Ke. Ĩĩ niĩ ngĩoya mũrigo ngĩthamĩria bagi-inĩ yakwa. Rĩu hau, breki ya mbere thandara. Breki ya kerĩ thandara. Thandara, Ranji igĩrĩ. Na rĩu ngĩcokia ngĩrutũrũra ĩmwe. Ĩrĩa kuonwo rĩu nĩ andũ angĩ. Ĩĩ tondũ nacio ũngĩ wainũkia mũciĩ nĩ ikũrehe ciũria nyingĩ mũno. Ĩĩ. Thikũ ya kerĩ wara akiuga na neti no rĩu ĩna inya. Anyita. Ngĩmwĩra hĩ nĩkĩ ũyũ mũrigo ti mũihũru. Akĩnjia rĩu nĩ wambĩtie kũhona. Rĩu nĩ ambia kũ withdraw kũ withdraw ndawa ndona nĩ ndambia kũ improve. Rĩu nĩ ũra improve ndũngĩheo full dose. Ĩĩ. Na thikũ ĩno ĩngĩ akĩndehe ĩ ũguo akĩndeha ndehera we ndarire tũthandara o ta twendi throughout the week. Igũtha rĩu rĩakĩrĩ inene. Mani mũthenya wa mũico rĩ harĩa rĩu ndonire biũ ũyũ arenda tũthiĩ kwa hendi acokire mũhuko akĩnjomorera thandara ya mũmũ ũguo. Ngĩmũria ĩmwe ĩmwe no tũthire kwa hendi. Ũrecia nowe wiki mũringe. Warangĩnjĩra atĩrĩrĩ o kũrĩa guothe tũrĩthiĩ niĩ ona hendi nĩ ekũigua nĩ ndĩrutanĩirie gũkũrigita. No ta kiumia kĩgima rĩ hĩ wara wara ahutirie thandara. Korwo nĩ gũgĩkũringa korwo nĩ ũndũ wagĩkũringĩte serious wototia rĩ ona rĩu no mũngĩrĩaga thandara. Nginya ũkerira kaba angĩakũringĩte mũno ndageithĩka. Ageithio mũno. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Trocadero Njoroge. Ah, nimesalimika asema sana. kusalimu acoka ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monde ya Kayore. Arauga arĩ o kuo ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Ndageithĩka Ageithio nĩ mũno. Mwatha Bobo Makomboki. Ageithio nĩ baba nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba Jau. Oh yes. Na mũndũ wĩtagwo Fantastic Njogu. Kũrĩa bithie Kangemi nĩ ũrageithio mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenga of Kĩgoco. Oh, nĩ ndageithĩka mũno Jenga. Mwangangi Musili. Ekuga ngũkethie. Nimesalimika sana. Ndio. Onawe wĩ mũgeithie mũno. No. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimrand. Ah, atũraga kũ mũthuri ũcio na Mũthuri ũyũ arĩ o kuo. nĩ andigire ũrũng'ũrĩ-inĩ. Ena mĩhang'o. Na nĩ ngũkĩmũria kana hihi nĩ agĩgwĩtĩte. Ĩ harĩ mĩhang'o tũrathiĩ. Ngũmũria kaĩ nĩkĩ atagĩgwĩtĩte. Ĩ tiguo. No nĩ akĩambe ageithĩke mũno. Ndamũgeithia. Agĩthiĩ na mbere na gũkĩhe andũ security. That is right. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo bundi bundi mũirũrĩ arĩ kũrĩa Levitex Designer. Kondani iko harĩa kĩhunguro. Namsalimia. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bobu wa Makomboki. I greet him. Salome wa Fresh Meat. Hi Salome. Amekusalimia sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi. Harĩ kairĩtu kangĩ kanjĩra ngũgeithie getagwo rĩrĩ. Kairĩtu gaka nĩ kairĩtu fantastic. Twacemanirie nako kũrĩa rĩrĩ getagwo Rosette. Rosette. Ĩ Rosette twacemanirie nake rĩrĩ. Ĩndia kwĩrĩte nĩ tũrathiĩ kĩrugũrio kĩa mũndũ ũgwĩtwo Njamba ĩrĩa wa Jane. Faũlũ wa Jane. Ngũmenya. Twathiĩ kĩrugũrio kĩa Faũlũ wa Jane rĩ, Rosette rĩ, akĩngĩũria mũndũ ũiguaga nĩ arĩ kĩheo kĩa ũini na ndarĩ aina na ndarĩ arekondi oke haha atũinĩre. Rosette akiumĩra. Kĩina akĩrũgarũga na nĩndamũteithirie mũno tondũ nĩ Kũina nake. aca kũmũteithia kũmũnyitĩra kabagi tondũ ndarĩ mũndũ oĩ rĩu ngĩmũte kũu nĩkuo kũrũgama na mũini ngĩmũteithia ngĩmũnyitĩra kabagi akĩina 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 agĩcoka na agĩkenererwo mũno nĩ macambĩki makĩmuonia harĩa gũikara na agĩkenererwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndona arutĩte rwĩmbo rũhana o ũguo Kũringana na event ĩrĩa yarĩ kuo. Nginya ũrĩa aratarĩria rĩ kũringana na event ĩyo yarĩ kuo nginya mbica iria arahũthĩra nĩ icio ndona ĩ na no kairĩtu gakĩrĩ o creative tuona ihinda tũgathakĩra rwĩmbo One hũ. Kena rwĩmbo rũretwo rĩrĩ kena rwĩmbo rũretwo tũũndũ twa wana. Tũũndũ twa wana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ, ũrĩ o thayũ mũthuri. Thayũ wake wakiona kũrani woro wa mũcene nĩwe kũngimĩra nĩguo na kũngiĩra. Mweri mũthiru rĩ, nĩ twĩrĩgĩte igongona-ĩ, na nĩ tũrĩrika kũrĩarĩrĩria-ĩ. Igongona rĩgwĩtwo ngurario. Na rĩrarĩ ithaka mũno tondũ twarĩ rĩrĩ handũ hegwĩtwo Kagio kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na igongona rĩrĩ rĩ, mũguraria nĩ athiĩte okiri-inĩ. Mũirĩtu ũraguraririo na nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jemaima rĩ, ũguo nĩ wakĩigua mũthuri wake ũgwĩtwo Kĩnyua ndagĩtarĩ, nĩ athire okiri-inĩ na ĩho nĩ akomire. Na nĩ twagomana na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri. Kĩgoci wa Waimĩri o mũtonyi na mũgongoni. Na mũgongoni na mũndũ ũgwĩtwo Patron, nĩ ũkũmũmenya. Patron Kamau. Mũrĩithi. O mũrĩithi wa Kang'ara. O wa Kang'ara ndamwona. Jeshi ya Wokovu. Namba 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 817. Okay. No mũgeithia. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Rĩu twakĩrĩ nake hau igongona rĩa gema tondũ mũtonyi rĩ augire atĩrĩrĩ, na nĩ twanoiga haha na haha nĩho tugaga gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩriga o ũrĩa gũikaire. Ndũrĩ kĩriga. Akiuga mũhĩrĩga ĩ mũrũ wa mũhĩrĩga wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua rĩ, nĩguo ũkĩte kũguraria, tiguo? Ĩ tondũ ũrĩa nĩ agĩthire okiri-inĩ. Ĩni, na nĩ mwana wao. Na nĩ mwana wao. Na gũtikara gũtekũguraria. Na gũtikara gũtekũguraria. Tiguo. Rĩu igongona rĩagema na atumia mokĩte na kĩgo ciau kuma Nyaikuru maringithia nyĩmbo cia gĩkũyũ ĩ, manjokia mĩaka ndĩ wa mĩaka 2. Magũcokia mĩmbũro ya maitũ. Ndaigua wega mũno na nĩ ngwĩra Kĩgoci wa Imaria marehe na kaba njĩre gĩthĩnjia monie kũrĩa TV. Moywo tũmone. Moi moywo makĩina makĩina. Nĩ maina wega. Rĩu igongona rĩu rĩarĩ ithaka tondũ o ũguo tũroiga atĩ mũhĩrĩga nĩguo waguraragia ũndũ ũcio ũkĩhũtha ũkĩhũtha na ũgĩkinyanĩra ta igongona, tondũ nĩ tũrĩgĩte kuga nawe atĩrĩrĩ, kũrĩ na mburũka cionekete. Mburũka nĩ nyingĩ. Na wĩra wacio irongoreirie o kũmuramura. O kũmuramura magathĩti. Rĩu ũhoro ũcio rĩ, tatemai mũndũ ũtarĩ igongona rĩu rĩ, ataũkwo ngurario nĩ kĩĩ. Ngurario. Ngurario nĩ kũgurarĩria indo iria ũracĩtie, tondũ indo iria ũracĩtie ũtangĩthiĩ ũgurarĩrie rĩ, itigetĩkĩrĩka nĩ ngomi cia kũu ũgurarĩte ũgũranĩte. Rĩu ngomi cia kũu ciamenyaga nĩ ũgũranĩte, wathiĩ wagurarĩria indo ciaku, na tiwe wĩguraragĩria, nĩ kũgurarĩrio nĩ thoguo, ithe wa mũkaguo, tondũ nĩwe mwene mũirĩtu. Na rĩu kũguraria kũu nĩ kũrĩkia kuga atĩ ndũrĩ igongona rĩngĩ ũgathĩnja kũu, tondũ ngurario nĩyo yahingaga magongona ma gũita thakame. No rũracio rũtigĩthiraga. Acha ũngĩkira igua na ũgũthiĩ gũtwara tũbũri tũraciarire gwaku wega rĩ, ũthiĩ una rũgoci rĩ, gũtiarĩ mahĩtia tondũ mũirĩtu ũrathiraga igana no rũtithiraga, no ũkahana ta wa ta waguraririo wĩkĩte atĩa. Na gĩkũyũ ti atĩ aguraragĩrio o indo iria ũracĩtie, ona mbũri ĩmwe nĩ aguraragĩrio. Mũthuri nĩ akũguraragĩria akũrathimĩre. Haya. No ni nĩ aguraragĩrio nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkĩracia. Wathiĩ na mbere kũracia ona agakĩgura nĩgetha akũrathimithĩria indo ciaku. Hiũkeni ndĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ he handũ mũgũthiĩ nĩgetha ũkaguraria hihi wena ciana ng'ima, ũndũ nĩ mũgĩtũrire. Kũrĩa gwĩkĩte ti andũ aingĩ makinyagia mĩaka ĩyo, no nĩ tondũ wa thĩna, tondũ ũtarĩ na indo ũkĩguraria ũgĩra ciana kĩ. Nĩguo. Rĩu ũkorwo wĩna indo hote kũgũra mũkaguo ona magongona ma ũgĩkũyũ mathire rĩ, ndũgũkĩgurario na ihenya tondũ ũkwamba gũgĩtinia kĩande. Nĩguo. Wagĩtinia kĩande ũcoke ũkĩgurarie. Nĩguo. Rĩu wagurarĩrio ithe wa mũkaguo kana ũrĩa ũrĩ waiga mũirĩ mũndũ ũyũ tũtirĩ thirĩ nĩ ngurarĩtie, no agĩkĩrehe indo itingĩhĩtũka thome. Itingĩkĩra thome no cikĩrwo na ciamũkĩrwo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩndĩ kamwĩcabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34, na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani, na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia. Mbotige gũtigia. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Maya tũkũigua nĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ, twacokereria tũigue ũcio ũratigia. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Aikari kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi marenda thirikari gwĩthema na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimi wa budget Margaret Nyakang'o kuonania kaunti ĩno ĩrahũthĩrire kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 800 thabarĩ-inĩ cia nja na thĩinĩ wa bũrũri. Oho yonanĩtie kaunti iria irahũthĩrire, yonanĩtie kaunti ĩno ĩrahũthĩrire gĩcunjĩ kĩnini kĩa 12 harĩ igana kĩa bajeti ya mwaka mũthiru harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na kaunti 23 nocio irahotire gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũringana na ikĩro cia bajeti, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Kũringana na riboti ĩyo na ĩrĩa yonanĩtie ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ cia matũũra mwaka-inĩ mũthiru wa kĩgĩna, kaunti ya Nairobi nĩ ĩmũrĩkĩtwo thutha wa riboti ĩyo kuonania atĩ makĩria ma mirioni 800 nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ maabitha kaunti-inĩ ĩyo thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria o rĩrĩa aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere kũnegena nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara yao. Jina langu ni Boaz Nchari, mimi ni mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa afya kaunti ya Nairobi. Mwezi uliopita tuliweza kuweka mkataba ya kuwa mshahara utakuwa unalipwa kila tarehe 5, lakini hadi wa leo mkataba huo hujaweza kutekelezwa. Kisa na maana mshahara wa mwezi wa Agosti haujaweza kulipwa. Hii ni kuenda kinyume na kanuni ama vile vigezo ambavyo tuliweka ndiposa tukaweza kumaliza mgomo ambao ulikuwa mwezi jana. Kwa sasa wahudumu wa afya hawawezi kufika makazini mwao, hawawezi kimu mahitaji yao ya kila siku, na hii imebidi basi waweze kukaa nyumbani. Na riboti ĩyo ĩkĩonania atĩ kaunti ya Nairobi nĩyo ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩnini kĩa ũthii wa na mbere gĩa gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Aikari maugĩte atĩ thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, kuona mĩingĩ ya mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ yakwamire na gũtiganĩrio, magĩtĩtĩrithia atĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo wega. Soko kaũndũ ta health nayo bado rĩu ũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ nginya Ghost Hospital mbeca kũrĩha arutani nĩgetha mathomithie vijana ya nini. Unaona vijana ya nini nĩo atongoria a rũciũ. Rĩu mangĩaga gũthaĩrĩrwo ũmũthĩ nona rũciũ rwao nĩ rũrathũka. Koguo hakwa niĩ no nyende thirikari yambe ĩrore kaũndũ ta kau ũguo. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ thirikari cia matũũra 23 harĩ ciothe 47 tinahota gũkinya gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kũringana na gĩthimi kĩa bajeti ya thirikari icio. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. MCA wa wodi ya Huruma mbunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi nĩ acakaĩte mũthutũkanio harĩ ũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũramati wa mũciĩ wa Eldoret. Wanjohi augĩte thirikari ya kaũntĩ ya Uasin Gishu nĩ ĩragarũkire watho ũrĩa wendekithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ikuruhanagio, akiuga iturwa cia amemba bũndi-inĩ ĩno irathukĩirwo andũ kuma o rũrĩrĩ rũmwe. Rĩu augĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthing'ĩrĩria gũteanĩrio kwa wamũrani ũcio nginyagia watho ũrũmĩrĩrwo. Ile majina saba ya wanaoongoza City Eldoret haijaangalia sheria yetu yenye inasema sheria inclusivity. Out of 7 over 7 tuliona kwamba watu wote walitoka kutoka jamii moja. Ni wazi kwamba tuko na sheria yenye haijaifuatwa ndani ya Uasin Gishu, sheria inclusivity ambayo iko katika County Government Act ambayo inasema not less than 30% of job opportunities in a county should go to the minority people residing in. Lakini saa hii tumeona kwamba wale board tano, 5 out of 5, and the chairperson and the manager wote are from the same ethnic tribe. Na aikari itũra rĩa Siranga taũni-inĩ ya Olkalau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ makaĩte nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa mũtumia ũmwe akorire ng'ombe yake ĩthĩnjĩtwo na ĩgathorwo nyama. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Ng'ombe Kwanga na ng'ombe ine sasa amechinjwa, nikawacha hivyo sasa nalia sana. Aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Ciranga thĩinĩ wa mũciĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ũũ nĩguo matarĩirie mena kĩgirĩko na ruo rũnene kũrũmĩrĩra maitũ ũmwe kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũkora nĩ mũiye ng'ombe ĩmwe yake ya gũkamwo nĩ andũ mataramenyekana makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũmahe ũgitĩri wa o na indo ciao. Athĩnjwo na gũtirĩ kĩndũ matigiria ona kĩ no tatha ũndũ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno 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 tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Ĩĩ Ciranga nĩho mũtumia ũyũ ũkomborete haha etagwo nyina wa Ndũrũ, mũthuri etagwo Nyongesa, nĩ andũ mageragia mũno. Ciĩko ici cia ũici wa ng'ombe, ng'ondu na mbũri na gũkora cithĩnjĩtwo na gũthorio nyama thutha wa gũkorwo cikirĩte gwa kahinda rĩu nĩ ciambĩtie kwĩyumĩria werũ na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ maingĩ ona thengia wa thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri kwĩranĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana. Ngĩribota Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Ciranga thĩinĩ wa mũciĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa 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 shoa. Round 3 round 3. Wabataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swarming Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũmũthĩ ndirĩ ika twĩna nurse Mary Wairimu wa Itherero na nĩ kuma kũrĩ ũguo thibitarĩ-inĩ wa Santa Mokeno harĩ ũguo Murang'a. Mary witũ, nĩ twarĩkia gũtheca BCG na nĩ twarĩkia polio, tũcokaga tũgathiĩ harĩ vaccine ĩrĩkũ? Mwana arĩkia gũthecwo BCG na heo polio rĩ, rĩu nĩ wamũrekereria ainũke. Ainũka rĩ, nĩ tũheanaga appointment ya 2 weeks. Ĩno ya 2 weeks nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ririkana ũkĩinũka wainũkire na kana kena pegi. Ĩtiguo? Nĩ ũndũ wa gũtinia gĩkonyo. Ĩni. Ũguo ndakwĩra ũke 2 weeks nĩgetha ndore gĩkonyo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrahona ĩ, nĩ kĩarwarire ĩ, kana kĩhana atĩa. Ũguo at 2 weeks mwana arehwo ndore gĩkonyo kĩu, na onawe mami rĩ nĩ batiĩ gũkũrora. Angĩkorwo wagĩte mwana na CS rĩ, nĩ ngũrora kĩronda kĩu. Angĩkorwo wagĩte nomo rĩ, onaho no ngũrora nyone kana nĩ ũrahona ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana nĩ kũrĩ atumia ona magĩaga kĩndũ ta kĩ postpartum depression. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ kũmenya kana mũtumia ũyũ nĩ arathiĩ na mbere wega, ena iria, mwana ũyũ nĩ arahũna. Maũndũ mau mothe tũmĩkaga at 2 weeks. Ũguo na tũtithimaga kiro. Kiro ũgoka ngũthimĩre at 6 weeks. Ũguo nĩ twarĩkia na ũhoro wa 2 weeks. Niĩ nĩ ndona kana gakwa nĩ kega, mũkonyo nĩ ũrahona wega, mami kĩronda nĩ kĩega, iria rĩho, hana depression. Ũririkane nĩ kũrĩ ona arĩa magĩaga pressure thutha wa kũgĩa mwana, kana agĩte pressure enda na ndĩgũkorwo ĩthirĩte. Mau mothe twĩkaga at 2 weeks. Kumanagia na hau rĩ, nĩ ngũkũhe appointment ya 6 weeks. Na woka 6 weeks rĩ, haha rĩu nĩho njanjo cianjagia rĩu wega. Nĩ ũiguaga atumia makiuga ndathia wiki 6. Tũrĩ haha he kaũndũ wagwetaga bata mũno, wagweta kaũndũ getagwo postpartum depression. Tũrauga atĩa? Postpartum depression rĩ, wanagĩa mwana wa boy. Ĩĩ, ndĩ nake Jeremy. Na kĩhinda kĩu wagĩire mwana ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waneirwo kana kau rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wathiĩ through rĩngĩ. Kwĩna so many changes iria ciokire. He mũtumia wĩ hau nĩ agĩa mwana na gũtirĩ mũndũ mũciĩ, kana kararĩra, ndangĩona ndagĩka ya gũthiĩ bafu ethambe, ndangĩona ndagĩka ya kũrĩa, nĩ mũnogu tondũ ona ndarakoma. Maũndũ maya mothe matukana rĩ, mũtumia akagĩa stress. Agĩa stress nĩho wonaga mwana ararĩra, mũtumia akarĩra. Imekuwa too much for her to handle. Gakeni akanguo gagarĩra. Akona ũrĩa wakarora haha gaka mwana kagĩo akanjia kũrĩra andũ akamũrora. Tarĩu kwĩ hĩndĩ a certain couple yangorire handũ, na reke ngwĩre during clinics they were friends. Nonaga couple ĩyo kauga Ngai, I miss I miss this. Ũkamarora ũguo. Imagine. Ũkaigua ta ũngĩ. Na nĩ mokire na tũkĩgĩa kana wega biũ. It was a CS. Thutha ũcio nĩ mokire 2 weeks. Moka 2 weeks, hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire kana kau, that lady okire akĩngomera, akĩanjia kũrĩra. She cried a lot. Kĩmũria nĩkĩ, no ũmenye bado moko na mũndũ ũrĩa wake amũkuĩire kana ĩ, akĩnjĩra marriage is a scam. Ngĩmũria, why is scam? Kĩnjĩra hapana, niĩ ngĩamenyaga ũũ nĩguo gũgaikara, niĩ ndingĩekorire haha. Ngĩmũria nĩkĩ rĩu, nĩkĩ niĩ mwana ũyũ ararĩra, hakuna mtu huyu ako tu kwa kiti, ako kwa simu, mwana ararĩra ũtukũ, ndĩratinda njikarĩte thĩ, ndũngĩona thaa ya ona ya gwĩthamba, ndĩkĩrĩ na mũirĩtu ĩ, no mũirĩtu nĩ ngũmũrekereria mwana, ndĩra expect ithe wa mwana tũciteithanie nake, but nĩ kama ye haelewi. Ngĩmũria nĩ ũmwĩrĩte, kĩnjũria wa maitho kĩrĩ wa rũthiomi. Ngũmwĩra ndĩmwĩre atĩa na nĩ arona angĩkorwo we maũndũ make no marathiĩ na mbere wega rĩ, na niĩ haha nĩguo ngiĩkire rĩ, me I regret this. No tareke nginya ndetere athuri hanini. Do you know, Nurse Mary, tukiaria ici cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtirĩ handũ anake aitũ matwaragwo through nĩ a baba na maitũ atĩ mwana oka mũkarera ũũ, gũtirĩ handũ matekagwo through. Koguo rĩ, rĩmwe nĩ caidaga na athuri aitũ mwena ũmwe, ĩ mwena ũmwe rĩu ndarora Nĩguo kĩũgima nĩ mwega wa wega mwĩrĩ. gũside nao. Ĩĩ. Rĩu mũirĩtu akĩrĩra. Ĩĩ, mũirĩtu ũcio nĩ arĩrire mũno na ngĩona nĩgetha ndĩmũteithie rĩ, no nginya njĩte mũthuri ũcio. Nĩ ndametire na tũkĩaria. We had a session ya almost one hour, tũkĩaria na thutha ũcio magĩũka marĩ akenu mũno and I felt good. Tondũ ũyũ nĩ ahotire kumũkania nĩ kĩ kĩramũthĩnia, nake onake akĩmwĩra, ĩhĩ, nawe ndũrĩ weka atĩa wanjĩra. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa manjirie gũteithania rĩ, thutha ũcio makoretwo marĩ andũ akenu mũno. Koguo no tũkiuge kiriniki ya wiki 2 ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrora mwana Na ũrĩa arathiĩ nyina. na mbere na Na nyina. nyina. Asanti. Nĩkũ tũngĩgũkora, Mary? Ũkũngora thibitarĩ wa Santa Mo, wĩ thĩinĩ wa Keno town, along Murang'a Road, yes. Ngatho mũno makĩria. Na niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Asanti. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a macani nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi manini makĩria ma bonathi mwaka ũyũ gũkĩringithanio na ũrĩa mamũkĩrire mwaka mũthiru, kũringana na Jiji Kagombe ũrĩa nĩ director wa itinga rĩa Theta na ningĩ no mũmemba wa Zone 1. Augĩte ũcenjia wa dora mwaka ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũgũtũma marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ makorwo magĩcoka thĩ, amu mwaka mũthiru ma mambatĩrire nĩ gũkorwo ndora yacenjanagio na makĩria ma ciringi 160. Bonathi ya rita rĩrĩ nĩ njega no no ĩgũkinyanĩra na bonathi ya mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa obvious mũrona. Nĩ ũramenya atĩ bonathi ya mwaka ũcio yarĩho twendetie macani maitũ na dola ya ciringi 170, koguo nĩ twarĩ na foreign exchange gain nene mũno ya hakuhĩ ciringi 40 ĩrĩa rĩu tũtarĩ nayo kwĩ dola, na koguo ona gũtuĩka macani nĩ mendetio na bei njega mwaka ũyũ, exchange rate nĩ ĩkoretwo ĩ igũtha inene mũno he mũrĩmi wa macani. Ona gũtuĩka ndaikara mwena ũyũ ndĩ mũrĩmi wa macani ngona igũtha, no ndarora mwena ũyũ ũngĩ ndĩ mũmbunge wa bũrũri wĩ wothe, then ngona advantage ya dola gũkorwo ĩ solid, tondũ ona twarĩhwo mbeca icio rĩrĩa inflation ĩ igũrũ, mbeca icio na twarĩhwo ci nyingĩ cithiaga kũhũthĩka o maũndũ-inĩ mau, tũgathiĩ kũgũra mborera ĩgakorwo ĩ igũrũ, tũgathiĩ kũgũra cukari ũgakorwo igũrũ na indo iria ingĩ. So rĩrĩa thirikari ĩhotete gũthibiti inflation na tũkahota gũthibiti strength ya ciringi ya Kenya against the dollar, it is also a benefit. No rĩu tũkĩrora from perspective ya bonathi ikarĩ, then nĩ gũtũnyihĩria rate ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha nayo bonathi. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrathingata mabũrũri marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya kĩwonjoria ya COMESA gũteanĩria mĩhĩnga mĩingĩ ya kĩwonjoria na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhũra biacara mwerekera-inĩ wa kĩgomano kĩa 24 kĩa atongoria a mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanĩrio gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 7 na tarĩki 9 mweri ũkĩte. Minista wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui atarĩirie gũthengio kwa mĩhĩnga ĩyo nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũhotani mũnene kũrĩ wandandũku wa kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kinyanjui oho no atarĩirie bũrũri wa Kenya ũrahĩmbĩria mĩeke ya kuongerera riri magetha na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũcindani thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Nayo ministry ya ngirigaca nĩ ĩthingatĩte arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa bataraitha ya thogora wa thĩ rungu rwa mũtaratara wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya EU wa kũhĩtana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie mũbango-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Paul Rono atarĩirie rungu rwa mũtaratara ũyũ arĩmi marĩgũraga mũhuko wa bataraitha ciringi 2500 thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ NCPB oro ũndũ ũmwe na matuka-inĩ marĩa mangĩ metĩkĩrĩtio. O arĩmi makĩendwo gũtigĩra nĩ mandĩkithia ndũmĩrĩri ciao wega na nĩguo ikorwo ikĩringana na mĩtaratara ya ngwatanĩro ĩyo ya EU gũtigĩrĩra kahũa karĩa karĩendagio nja wa bũrũri gatirĩkoragwo gakũrĩtio kũrĩa gũkoretwo gũgĩtemwo mĩtĩ ica ikuhĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Rosati, tamba tamba, tamba tamba, eh. Ah. Ondo toria tonagwo, tore towana netuandu aria mewana marĩagĩra, tũmĩrire kĩwana, ngekia wana macabeki makiuga no mende kũnyona, ngĩruta goroki wothe magĩcanjamũka. Ndakorire njetereirwo nĩnakeneire anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosati na kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Kĩarĩ kĩũngano kĩnene kĩa Cia marika mothe andũ meyumĩrĩtie tene nĩguo manyone maitho mothe maroretio na kũrĩ niĩ ngumo ndĩamakinyĩire ngoragwo ndĩtari gũtirĩ kaũndũ gatangĩgũtua mũthamaki. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu manake makĩnjoya make njigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosette na kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Wa Maria witũ shifta baba. Kĩrĩko nĩ kĩingĩ njeteire mahinda ngĩnengererio kĩwanja manjitagĩra mata ngiuga njĩkĩrĩrwo rwĩmbo magĩũkĩra na itenda maiyũrĩire njohero ta itarĩ na mahĩndĩ ngiuma hau gũtirĩ ũtendaga gwĩtanio na niĩ. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu anake makĩnjoya make njigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosette na kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Team Crown, watu wa nguvu, wĩra nĩ wĩra. Ndiamenyaga nĩ mwaki ndathiĩte gwakĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Mwangi aumĩrire akiumaga mwaki agĩũka harĩa ndainagĩra akĩrũgamia ndaci akiuga harĩ kaũndũ mekwendaga gũkonibamu macambĩki makiuga Rosette enomo. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu anake makĩnjoya make njigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosette na kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Gĩciri geithĩka mũno Wadama Mobile Spares. Mami ũrĩa Saudi Arabia wĩra nĩ wĩra mwana witũ. Maina wa Mabandre Studio Geithia Karis Wapi Kazel Mũkũni wa bass Geithĩka baba. Etagwo Rosette Rosette aroretwo tũũndũ twa wana. Ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa ũkũhea ũhoro wake. Mũhiki ũcio nĩwe ngũkũheaga ũhoro wake na ndimũĩ niĩ ona kũrĩa ararutire namba yakwa ũhoro ũcio nĩ ũrandigithirie mũno. Rĩu ndathiĩ kũrora rwĩmbo rũrũ rĩu ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ngĩrora ndekora ho thĩiniĩ atĩ tũũndũ twa wana na mũirĩtu ũcio rĩ nĩ ainĩte na nĩ akenereirwo mũno na ndiũĩ kana no wega angĩkũhutĩrie ũrĩa ainire rwĩmbo na nĩ rwĩmbo rwagĩcanjamũrire andũ mũno itoĩ kana no ruo rũu kana nĩ rũngĩ ainĩte tondũ ũrĩa ainĩte initially ndamũhe mweke aine. Nĩwe ũcio mũhũri wa ngita amwethire akĩmwaga. Igua mũhũri wa ngita ndwaigua nĩ rwaga harĩa rũraigĩrwo. Nĩ ruo rũrũ. Nĩ ruo rũrũ. Nĩ ruo rũrũ rĩu rwĩthambĩte. No Na rwĩthamba. Ha nĩ ũheragwo atĩrĩrĩ. Ĩyo eragwo thimũ ĩrĩa ya rĩrĩ ona ngitiga nĩ wana no ĩthondeke ũkĩ. Nĩ gaki. Gaki ũngĩkarora na gacũkĩ haha rĩ tiga no mũguĩ na kwamba tũmathaguo rĩ. In fact ona ũngĩrora ona ũngĩrora nginya thibindi ya ngirĩ. Nĩ ũrĩa ngiri Njũkĩ ĩkoragwo ndĩngĩmĩona. njũkĩ ĩtangĩkĩmĩona nginya Ona arabu njũkĩ ngirĩ ũmenye bado nginya nĩ ĩthambaga. Ĩĩ ngi harĩ ũndũ ĩthambaga. Ĩthambagĩra haha mbere. Ĩkũrorete ona tũ compound eyes. Harĩ ũndũ Maitho harĩ ũndũ twana twa purado. Maitho Kũrĩ purado. Twana twa njuku. Andũ maitho twana twa Nissan njuku. Ĩkũrorete ũngĩ. Ũrangĩkĩgarũra tũmaitho ũũ ĩkũrorete kwa njokĩrĩa. Wona atĩ ĩrakwenda. Kana ngira boro-inĩ raho. Kona ethamba ũguo. Ethambĩra haha mbere, ĩgethambĩra haha mbere. Kona yacokia tũmoko na haha thutha. Ĩgethamba. Na ũmenye ĩhuraga na tũmathagu ta serviette. Kona ehu, ehure, ĩkehure, ĩkehura. Kona yoka haha ũguo ĩkehure, ĩkehura. Tũmaitho. Ũkona yauma metha mwena ũyũ. Ĩngĩ ĩkauma metha mwena ũyũ. Ũkona njoka ciahũra na hagi. Rĩu ngihaganaga. Ciacemania igĩrĩ ũkona ĩka mathagu ũguo. No njiguage ĩyo nĩyo coitus yacio. Coitus ya ngi. Rĩu rĩ, ngi ũngĩmĩrora nginya mwĩkĩre wao wa maũndũ rĩ na mwĩkĩre wa njũkĩ wa maũndũ rĩ ngi ĩkĩonekaga ta ĩrĩ na tũmathauthau Ĩrĩ advanced. nĩ yonekaga ta ĩrĩ advanced njũkĩ nĩ ĩrĩ haha ũgũkĩmĩhutia ũguo ĩtarĩ ĩramenya nĩ ũramĩkora yũre na ngi ĩgũcensagĩra o haha nĩ ĩkũrũmaga kĩronda na ĩkehera njũkĩ ĩngĩkũratha Ĩkarega ĩkũrũmaga nĩgetha ũgũthe kĩrware wega yone Kĩrware wega irio. Na nĩkĩo rangi nĩ njũgĩ gũkĩra njũkĩ ũmenye nĩkĩo yũkaga nginya na germs hau kĩronda-inĩ nĩgetha gĩtikae kũhona ĩhũte Na nĩ ĩtuaga rĩrĩ nĩ ĩtuaga enzyme harĩ enzyme ĩtuaga ya rĩrĩ ya gũtua indo liquid Nĩgetha kĩndũ Ĩ tondũ kĩu kĩhohoe. ndũyo nĩ kũnyua ĩnyuaga Ĩ, ndĩngĩhota ndĩrĩ gũkaria tau tau Ĩ, rĩu nĩ ĩnyuaga ĩkamũrinja ta ka rĩrĩ Ĩ. ta ka njogu ĩ ĩkamũrinja ta ka ĩ njogu njogu ũngĩmĩrora na kĩrĩa rĩ na magnifying glass rĩ ngi nĩ ĩrĩ kamũguongo ta ka njogu gekaga ũũ ũngĩmĩneneia into power of taugaga power of k 12 the power of 12 raised to raised to power of 12 ĩ ũrĩ ici ũguo ũngĩmĩraise to power of kĩndũ 122 rĩ hatakĩrĩ mũguongo ũgũkũmakia mũguongo mũnene nĩ mũnene mũno It is rĩu true. ũcio nĩguo ĩrĩaga naguo rĩu ũngĩrora nginya mwĩkĩre wayo wa maũndũ rĩ ona no ĩthondeke ũkĩ no nĩ ĩtarĩ ĩciria ũhoro ũcio wega na kũrĩa ĩthiaga nokuo njũkĩ ĩthiaga kũrĩa ũmĩkoraga nokuo ũkoraga Ũmenye njũkĩ ĩyo nĩ enjoyaga privilege nginya cia nyũmba Ĩ, nyũmba thĩinĩ na ndĩngĩ- enjoyagwo nĩ njũkĩ ĩ nginya gũthiĩ irio-inĩ cia twana na kana gatingĩtana njũkĩ ĩngĩoneka nyũmba kana nĩ getana rĩu rĩ ĩ, twĩna ndagĩka 35 Ĩ, thutha wa thinacara hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 33 ĩ, twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Tembea Kenya na View Travel nĩ tondũ whichever the destination kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mombasa kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kisumu Dala ona kana hihi ũngĩkorwo thurĩte gũthiĩ Eldoret City kana rũgongo rũngĩ rũrĩa ũngĩigua nĩruo rwega nawe andũ rĩ handũ na hamwe ũtaratwarwo nĩ View Travel. A View Travel ĩrakũnyita ũgeni nĩguo ĩgwĩkĩre booking ĩgwĩkĩre reservation thĩinĩ wa hoteli iria ciothe ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩa we ũbataire gwĩka no kuoha kamũrigo gaku na gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya hoteli-inĩ wamũkĩrwo werekerio na toguo wika ũtugwo wĩigue mwago wa View Travel. Agĩke booking kũhĩtũkĩra 0703 254 254 0703 254 254. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩ Tembea Kenya, Explore na View Travel. Kũrĩa gwa View Travel twatua gũgũtarĩria wega. Tũrakwĩra you dream, you explore and of course You discover. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say, say you can never be the one, but God say, make I tell you, say, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you, and you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 Say what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Hold on, I told you with Christ, say you can never lose. Well, God. testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh. One day. You will come again with a new song of praise. God is good. Oh. Congratulations. Congratulations. Say you will come back with a new song to sing. My God is good. Oh. Congratulations. God is good. Say little one, you a go tell little one. Sit down pon the rhythm like a king pon a throne. All I butcher boy alongside the day. Two and we together in a celebration. I have a message for you. God has sent me to you. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno, na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King, kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga, na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma sora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro, karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Mũthikĩrĩria, kiumia nĩ gĩthaka gĩkĩ na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega. Tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ na kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩenda kũmenya ikĩro rĩu rĩngĩ Ngai arenda gũtũtwara rĩgiĩ ũũgĩ rĩ nĩ rĩrĩkũ. Tũkoretwo mũtambo-inĩ wa AI na tũtirauma na ihenya. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩonaga mũtino mũnene ũkĩte na kũrĩ mũndũ ũrĩonaga mũnyaka ũgĩũka. Ũkũringana na mwena ũrĩa ũrĩ. Na nĩ ndĩramenya amwe nĩ marecokia makeũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu mũtambo ũkĩte gũteithia andũ anene ĩ kana nĩ ũrakinyĩra andũ anini? Robert, mageithio gĩcokagia kĩũria kĩu. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ha marĩtwa o rĩngĩ njĩtagwo Robert Mungai, nyumĩte E&M Technologies, kũu ndũgamĩrĩire cyber security na maũndũ ma AI na technologies. Wambui, tũngĩrora ũhoro wa biacara icio rĩ, nĩ ikwenda ũhoro wa AI na njĩra nditu. Ta rĩu ũngĩrora SACCOs nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo core banking systems na nĩ cihũthagĩrwo kũiywo makahakwo. Hena small and medium enterprises, nĩ ũrakora kwĩna thĩna wa portfolio management, mũndũ ũcio nĩ ararigwo ũrĩa kũbanga mawĩra make. Ũngĩũka ũnyitithanie na AI Macoke moke mathondekerwo system ĩnyitithanĩtio na AI, tũmĩtaga integration. Mũndũ ũcio akũhũra biacara agirĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo ũici, nĩguo ĩtagwo fraud. Mũndũ ũcio amenye ciringi yake harĩa ĩrauma na harĩa ĩrathiĩ. Haya, okorwo nĩ ta SACCOS, nĩ ĩkũmenya members, nĩ kũu members kũrĩ makoragwo na ũkora o gatagatĩ-inĩ wao, tũmĩtaga internal fraud. Gatagatĩ kũu thĩinĩ rĩ, nĩ amena ũici. AI nĩ ĩhũthagĩrwo, tũmĩtaga AI and machine learning. So ũngĩkona handũ handĩkĩtwo AI and ML, ĩyo nĩ kuga artificial intelligence and machine learning, nĩ ĩgũgũteithia kũmenya wĩra waku ũhana atĩa. Kwĩ mũndũ waigua atatigwo nja, tondũ twangira kũrĩa mawabici-inĩ, ndĩna ngũkũ ciakwa, ndĩna matharũ mũgũnda, ndĩna ndũma ciakwa, niĩ na AI tũragomanĩra kũ? Okay, we na AI no ũhũthĩre smart farming kana no ũhũthĩre AI o ĩyo gũgũteithia gwetha thoko. Tũu no ũhũthĩre kĩndũ, he kiugo njokete kũhũthĩra nguga prompt engineering. Wĩre AI yaku hũthĩra link chain technique ũnjĩre kũrĩa ngwendia matharũ maya Kenya na bei njega, nĩ kũ thoko ĩrĩ. Ĩgũgũtarĩria hau na ĩgũthathaũrĩre, ĩkwĩra wanjĩrĩria Kakamega kũrĩagwo ngima, ũthiĩ Gĩthumo thũkũma itirĩagwo mũno nĩ thamaki nĩ ũndũ wa thamaki, ũthiĩ Mombasa, ũthiĩ Mandera, nĩ ĩgũgũteithĩrĩria. Haya, okorwo wĩ mwendia wa ngũkũ, no ũmĩre ũhũthĩre kĩndũ twĩtaga chain of thought. Ũmĩre ndĩrenda ũhũthĩre chain of thought technique, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndĩna ngũkũ cia kienyeji, ndĩna ngũkũ ici ingĩ cia mũciarithanio, nĩ irĩkũ cina baida na njĩgĩrĩirwo kũigĩrĩra mbia cigana. Ũmĩre ndeithia gwetha thoko, ndĩna Ikuru, ndĩ Moro, ndĩ Embu, nĩ ĩgũgũthaũrĩra kĩ thoko yaku ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Yeah. Ĩ kana Mũngai tũgĩthondeke gĩthomo tũteithie arĩmi aya? Ĩ no tũgĩe na boot camp, nayo boot camp ĩyo maybe tũmere no marute kĩndũ gĩtagwo token kana twethe sponsor tũmathomithie. Makorwo ningĩ nĩ ta boot camp ya mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ, moke mathomithio na nĩ makũgĩa na ũgĩ. AI ti ngoma, AI ti wĩra ũroka kuoya, mĩhĩmbĩrie na ndũkerira rũciũ. Na niĩ ndĩ o haha Communication Center, mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, na tugaga mũgĩ nĩ mũtare. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Halo, halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off, kwa shoa shoa. Halo, halo, hapa Isavara na unasikiza Shoa Shoa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Niĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ ũtungata wa ũrigitani nĩ wakinyĩra Kenya othe na njĩra ya raithi, nĩ President Ruto ũroiga. Ahũthĩri a barabara ya Ngũrika Ol Kalou gũtetia gũthũka gwa barabara ya Ithagani. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũteti wa ithurano nini Iria irarĩrĩirio tarĩki 27 wa 11. Aigua ngorika ũrĩa kũratuĩka. Nĩ bara ĩyo ĩtagwo ya Ithagani. Ithagani. Ĩĩ, bara ya Ithagani nĩyo yumĩte rĩrĩ. Ĩkauma, okay, ũkuma Naikuru taũni ũke ũingĩrĩre harĩa Kĩũndũ. Wambate ũhĩtũke hau Laneti kwa jeshi. Bara ĩyo ĩgathiĩ ĩkaumĩra rĩu ya rami. Ĩkambata Ndũndũri thenita. Ĩgathiĩ ũguo gwa Kĩongo ĩkambata ũguo Caragita ĩgoka ĩkaumĩrĩra Kangũĩ ĩgathiĩ Nyahururu. Rĩu ĩno ya Ithagani rĩ yumĩte hau Ithagani ĩgaturuma rami. Rĩu ĩkaharũrũka hau ĩgaikũrũkĩra camberi hau nene mũno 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 ya mahũa. Nĩguo mahũa marĩa metagwo Baraka. Bara ĩyo nĩyo ĩikũrũkire kũu kwa Mahĩhu Baraka. Ĩkaharũrũka ũguo ĩgathiĩ Ngorika taũni. Kuma Ngorika rĩ ĩgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Ecarĩria ĩgaikũrũka ũguo nginya ĩgathiĩ ũguo nginya Mbarũkũ. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwe ĩthiĩte ĩgathiĩ Nyaitũga ĩkambata Kanjuĩrĩ. Barabara ĩyo ĩngĩturwo rĩ no ĩteithie andũ aingĩ mũno. Na ti hĩndĩ yambĩrĩria niĩ nginya ndĩ kĩhĩĩ gĩa thiri bara ĩyo aikaria Ngorika no matetaga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ kariũa nĩ karahiũha o wega, sunscreen kũrĩ ciana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. No tafadhali mwana ũrĩa ũrahakwo sunscreen nĩ akorwo e wa mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. Ũyũ ũngĩ ũngĩkorwo atakinyĩtie mĩeri 6 kana rũkenge, reke gaikare kahumbĩrĩtwo wega tũtaurũ, tũfranel o nginyanagia tũcuka kana tũrĩthũ tũhũthũ nĩgetha mwana ũcio agaikara arĩ mwega no ndakae kũmotwo sunscreen atakinyĩtie ihinda rĩake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. 2 to 1, still going strong. Paulette and Sharon, Sharon she hold on and I let go, and Paulette say she happy stay. And even if my pocket should run out of money, the both of them still be money. Them just hold on and them not let go. I tell them hold on and I rock me so. Sharon she want go to the matinee and Paulette say she wants to go to the party, but all I can say this love affair of my mind so contrary. Them hold on and them not let go. I tell them hold on and I rock me so. 2 to 1, still going strong. Paulette and Sharon, Sharon she hold on and I let go, and Paulette say she happy stay. And even if my pocket should run out of money, the both of them still be money. Them just hold on and them not let go. I tell them hold on and I rock me so. Sharon she want go to the matinee and Paulette say she want to go to party, but all I can say this love affair out my mind so contrary. Them hold on and them not let go. I tell them hold on and I rock me so. Hold on. Say she want to go the party. But all I can say, this love affair out my mind. So contrary, the more